no arato to confirm it ate let that divine power will come upon us, then nitugukorwo na hinya wa kuhota gukonka makumbi ma muturire. Every ungodly life that is in this world nitukuhota guikarania nao na tuturio thingu witu. Ugithoma hau no irario horo wa kukorwo na double anointing, to guikara handu haku, to guikara Yesu muhonoku no ndurenda ku grow. Hapo chini inasema kwa verse 9, but whoever does not have them is short-sighted and blind, forgetting that they have been cleansed from their past sins. Ha ni modo uroga ni muhonoku no ndaratuika wa gukura. Ria twaga gukura tugukorwo short-sighted and we will be blind. Na no turoga turi ahonoku no tugukorwo short-sighted and blind. Turionago haha tutirionago kuria, kumanisha turi twagoragio ni mwere handu ha roho mutheru. Turithiaga na umwire tutekumenya ni kuturathi, tutegutongorio ni roho. Ngai ndagituteithie tukorwo na kuna gifts hapa zenye anasema you add unto them, you have that double anointing nigetha ria ukwenda guthikura ihu nyoko we double. No watuika single hau niho turi tuko short-sighted and blind. Tutirionaga wega wa Ngai iguru wa miturire itu, turionaga hakuhi no ria twarekereria Ngai akore thiini witu, then we will have that kwaramirio mihaka, that spacious land that we want. Yeah, gukinya hau Ngai amurathime na mwike wega. Okay, asanti sana. Mungu akubariki sana na akuongezee neema. Mwathani agocwo. Kuri aria mategukinyite amaritwa njitagwo Danson Ngige ni honokete. Jesu Kristo ni murithia wa ngoro yakwa. Gwiciria nginyanagia hau. Karibu sana Bishop and Reverend. Gwiciria no ndimone kanya hihi gaka. Na Mungu atawabariki sana. Ngai tondu ni uturaga muoyo. Ni thengio ni tondu wa mathaga maitu. Ni thengio ni tondu wa kumahanda wega kiugo-ini giaku. Ni thengio ni tondu wa ugemu uria wonekanaga iguru ria muthuri. Ni tondu wa ciana iria muhete. Uyu ni ugemu witu. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha. Ugemu uyu reke ugutiithie. Mathaga maya reke magutiithie. Ciana citu reke igutiithie. Ndasiga moko-ini maku Mwathani.
na ndamahitha moko-inĩ maku Ngai harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ũnyinyi wao ndũgũitangwo nĩ ndaimono, ũnyinyi wao ndũgũitangwo nĩ Saitani, ũirĩtu na wanake wao ndũkũharaganio nĩ ũrĩa mũũru, onao matikwĩitanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Hurira Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtiuma na ihenya, nĩ matironi wanyu wa mũrenga, niĩ ti niĩ, ona ti Reverend kana nĩwe. Ũguo nĩ matironi wa mũrenga. Na no mũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ amũbundithĩtie wega. Mwathani arogocwo. Ngwendaga ayuthi acio mambe moke haha othe, arĩa megũtongoragia na arĩa mategũtongoragia, wote wakuje hapa. Kama wewe ni mwana youth na umekuja siku ya kwanza, karibu sana hapa mbele. Karibu sana. Tokea sisi wote tukaweza kubarikiwa. Kama wewe ni mwana youth, karibu sana. Anakauneka lolo wega. Bwana asifiwe sana. Itari Jesu inene ate mahurire irohe. Bwana asifiwe sana. Ndiretĩkia mũkĩambĩrĩrio ũndũ mwambĩrĩirie na Ngai, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtwarana hamwe na inyuĩ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ngwenda mũrore na gũkũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũmũhingĩrĩirie ta ayuthi a kanitha wa Theophilus. Ũndũ ũrĩa tũmũhingĩrĩirie no maũndũ ma waganu, maũndũ ma ũhoi wa mĩhianano, maũndũ ma ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia. Icio tũtiretĩkĩra. Na gũthiaga mĩgithi, kuonekana ũkĩnyua shisha. Nĩ mũmĩũĩ? Nĩngamũrehera Sunday ndĩmuonie. Na ndĩmuonie ũrĩa ĩhũthagĩrwo. No mũtikanjũrie ndamenyeire kũ, tondũ tũgeka practice nawe. Mwathani arogocwo. Ngai amũkũre cioho-inĩ ciothe, na Ngai amũkũre waganu-inĩ wothe, nĩgetha mũtungatĩre Ngai. Mwathani arogocwo. Mũirĩtu ũcio kũhunjagia nĩ wau. No akabagore mamu wa weko. Odokaga. Ogũtũrehera mwana. Nĩ agĩkire wega nĩ gũkinyia mwana kũrĩa abatie gũkorwo agĩkinya. Bwana asifiwe sana. Na mũtikanone mamu wao tatokaga nĩ okaga. Ona family yao nĩ yũkaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndakinyio kwa independent 1986. Andũ aitũ othe magarũrũkire magĩthiĩ bithi, ngĩtigwo ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo. No ndũrĩtie kĩĩrĩgĩrĩro, no ndũrĩtie kiugo kĩa Ngai, ũguo matiabuatire, ona matianyumire thutha, ona mamenya nĩ ndamũrwo, mathamire ũtukũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ umagaragio nĩ andũ anyu, magatigĩra nĩ wakinya kũrĩa ũgwĩkaga atĩa, ũgũthiaga. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũmwendete mũno ayuthi aitũ, na meciria macio mwĩnamo nĩ mega, no mũtikae kũhingĩrĩrio nĩ mũndũ ũndũ ona ũrĩkũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩona Reverend
gutire hindi utangiona bishop, gutire hindi utangitukinyira wabici-inĩ itu, ndikoragwo hingĩtwo. No nĩ ũheaga andũ wĩra ũgĩciria nĩ ngoro yaku, ũgakoraga nĩ andũ akũnũha, ũgakoraga nĩ andũ agũthũkia, ũgakoragwo nĩ andũ akũgũtha mũtwe, na ti kwenda gwakwa, ona ti kwenda kwa Reverend. Mwathani arogocwo. Na he hĩndĩ ĩkinyaga ũkaruta wĩra na kĩrĩa wĩnakĩo, no he hĩndĩ ĩgũkinya ũrute wĩra na kĩrĩa ũrenda, tondũ Ngai nĩ nga, na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno ya kũruta wĩra na kĩrĩa niĩ ndĩre, tondũ hĩndĩ ya kũruta wĩra na kĩrĩa wĩnakĩo nĩ yathi, na nĩ Ngai ũthengagia hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Yuthi yanathinĩkanio mũno ona kanitha-inĩ ũyũ wa Njatha-inĩ. Yuthi cianathinĩkanio mũno, cianokĩra na hinya mũingĩ igacoka ikaninwo. No andũ, Bwana asifiwe sana, no nĩndĩretĩkia mũtikũhuka rĩngĩ na mũtigũthira rĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngwenda kũmenya namba ya ayuthi a makanitha mothe matatũ ũrĩa maigana, tondũ tũkwamba tũthondeke trip na andũ aya tũthiĩ tũikare thĩ nao na Reverend nĩgetha tũmamenye wega na tũmataũkwo wega. Bwana asifiwe sana. Njũĩ mũtumia ũyũ wena indo harĩa mũkarara, kĩrĩa mũkarĩa nĩ akamenya, tondũ nĩ mami mũrathime. Githĩ ti wega na gũkoragwo na mami mũtongu, na aciari anyu tũtikamenda hĩndĩ ĩyo. Ũguo tũmere wazazi, leo sio siku yenu. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa yuthi, na wakorwo wĩ mwaganu tũtigathi nawe, wona ndakwĩra ũtigwo sawa sawa, na niĩ hau ndirĩ itherũ, ndakwĩra na we tũtigathi nawe mũcemanio-inĩ wa yuthi, usinifuate na usijaribu. Bwana asifiwe sana. Ndukanage na ndukanoke gũthaithĩra wabici. Asa, ndakwĩra ũtigwo ona wakwa nĩ ũrekĩra ngari maguta, ngoya pesa ngari ĩkĩrwo maguta no Mwathani arogocwo. Ũguo wĩmenya na wĩtaũ, ũguo nĩ ũkwendwo tũharĩrĩrie kaũndũ kega maitũ witũ wa kĩgongona. Andũ aya magĩcoka thukuru na makĩhinga December ĩtanakinya gatagatĩ, tũkorwo nĩ tũthiĩte handũ gũcera kũrania ũũ nĩ atĩa, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Inyuĩ ti inyuĩ kanitha wa rũciũ, inyuĩ ti inyuĩ kanitha wa rũciũ. Ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ wĩ kanitha wa rũciũ, wĩ kanitha wa ihinda rĩrĩ. Tondũ rĩu katwarĩithio nũ? Githĩ tio matũrĩithia? Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kanitha wa ihinda. Rekei tũtige gũtwaraga ciana ici thutha tukimarathira maũndũ ma gwathana rũciũ. Rũciũ tũrakorire rũtirakinya, kĩba kĩaingĩrire wathani-inĩ agĩetha thuri arĩa akũrũ amwĩraria marute wĩra na. Ũguo na inyuĩ mũgwathana ihinda rĩrĩkũ na mũkũruta wĩra ihinda rĩrĩkũ? Ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ tũmwendete na nĩ tũmuohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega gũkorwo na ruo na kĩgongona gĩaku, tondũ andũ arĩa twĩna inyuĩ nĩ inyuĩ tũrahanda kĩgongona-inĩ, arĩa mokĩte moimĩte igongona-inĩ ingĩ, aciari anyu, na igongona iria moimĩte nĩ imagiaga, nĩ imacokagia na thu. O ũrĩa wonaga kĩgongona kĩa bamĩrĩ gĩkĩrũgama, ũguo noguo, na ithuĩ tũtiũkire tũbreki magongona. O ũrĩa wonaga kĩgongona kĩa bamĩrĩ gĩkĩrũgama, gĩgakwarĩria na gĩgagũcokia na thutha, aciari aitũ macokagio nĩ ndini na thu. Nĩkĩo ona arĩa ta mararugania no ti kũrugania, ti kwenda, nĩ gũcokio nĩ kĩhumo kĩao kĩa ndini na thu. No Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani arogocwo mũno. Nũ gũkũithagia nyĩmbo thĩinĩ wanyu? Nũ makwaya master? Mehothe. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩambe mũine nyĩmbo igĩrĩ mũrorete rĩu na kũrĩa, nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka.
Mungu
Mungu. Hallelujah. Thank you. Amen, amen. Mahurire irohe kanitha. Bwana asifiwe sana. Tarorai na guku hanini. Mwathani arogocwo. Ndenda kurugama tukiambiririo tungata uyu na thimo inya. Yugaga atiriri, ariũ akwa, iguai utarani wa ithe wanyu. Thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩre na mbuguĩro. Toigai thutha wakwa, ariũ akwa, iguai utarani wa ithe wanyu. Thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩre na mbuguĩro. Kamũra-inĩ ga kerĩ, amu ũhoro ũyũ ndĩramũruta nĩ mwega. Ugai na hinya. Menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa. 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 Kamũra-inĩ ga gatatũ, na twĩthimo cigana? Ugai thutha wakwa, thimarĩ. Thimarĩ. Niĩ ndarĩ mwana harĩ baba. Niĩ ndarĩ mwana harĩ baba. Mwana mwĩthĩ. Mwana mwĩthĩ. O ũrĩa warĩ itote maitũ akĩnyona. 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 Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ mũgũthiĩ mũthome mũmenye itote nĩ kĩĩ na gĩthũngũ na gĩthweri tondũ mũkũ understand wega. Kamũra-inĩ gaka nekoiga atĩrĩrĩ, haya, baba nake nĩ kũnduta andutaga. Baba nake nĩ kũnduta andutaga. Uga na hinya. Baba nake nĩ kũnduta andutaga. Akanjĩra ũũ. Akanjĩra ũũ. Ngoro yaku. Ngoro yaku. Ta nĩĩikare ĩkĩririkanaga ũhoro wakwa wega. Ikare kĩririkanaga ũhoro wakwa wega. Menyagĩrĩra maathani makwa. Menyagĩrĩra maathani makwa. Nĩguo ũtũũre. Nĩguo ũtũũre. Menyagĩrĩra maathani makwa. Menyagĩrĩra maathani makwa. Nĩguo ũtũũre. Nĩguo ũtũũre. Mwathani arogocwo. Amen. Toigana hinya. Menyagĩrĩra maathani makwa. Menyagĩrĩra maathani makwa. Nĩguo ũtũũre. Nĩguo ũtũũre. Rĩathani rĩa mbere. Riugai nginya na gĩthũngũ na gĩthweri na kĩbaranja. Not worship any other God but me. Rĩathani rĩa kerĩ. Do not bow to any other idol and worship it. Rĩathani rĩa gatatũ. Do not use my name in vain. Amwe mareka akakĩrĩ ũguo Regina ndiramenya andũ anga matikĩũĩ ũhoro wa maathani. Nĩ moĩ. Toigai mũtarĩ na guoya. Tareke tũcokere rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Menyagĩrĩra maathani makwa nĩguo ũtũũre. Menyagĩrĩra maathani makwa nĩguo ũtũũre. Maathani macio ũĩ ma Ngai mamenyerere. Mwathani arogocwo. Amen. Maathani macio ũĩ ma Ngai makwĩrwo ndũkanatharanie, ndũkanoragane, ndũkanaiye. Mamenyere. Mamenyerere.
nigetha utu ni kuri anake makuaga mari muoyo, ni kuri airitu makuaga mari muoyo ni tondu wa mitugo miu. No we wamenyerera maathani ma Ngai ni ugutura ki? Ni ugutura ki? Reke tuthome kamuraini ga gatano nigetha ndikie twite our mom, tondu umuthi ni muciari twinake. Sawa sawa? Ugai thutha wakwa, giai na ugi uria wa ma, Giai na ugi uria wa ma, gia na mbuguiro, gia na mbuguiro, tiga gukariganirwo tiga gukariganirwo, na ndukanakerure, na ndukanakerure, utigane na ciugo cia kanua gaka gakwa. utigane na ciugo cia kanua gaka gakwa. Ndukanakerure ni kusema usiangalie kushoto wa makuli. Ndukanakerure, utigane na kirira kia Ngai. Niĩ ndingĩgũikia irima, Mwathani arogocwo. Ndingĩkuoha, Mwathani arogocwo. Ndingĩkũrekereria thĩna. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndingĩkũrekereria kĩ? Thĩna. Ona kwanyu kũngĩgĩa thĩna ndingĩkũrekereria thĩna. Na ndũngĩaga kũrĩkia gĩthomo twĩ haha. Iyo hatuwezi tukakubali. Mwathani arogocwo. Tondu mũrĩ ciana citũ cia kĩroho. Mwathani arogocwo. Mutikuga ameni. Amen. Uguo ugi uria tũngĩenda mũgie naguo ni ugi uria wa ma. Ugi ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ugi ũtarĩ hĩndĩ ũthira. Nawe ũgĩe na kĩ? Hau nĩ mũranyita. Nawe ũgĩe na kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na kĩ? Mbuguĩro ni nini? Masikio makubwa ya kusikia. Mwathani arogocwo. Mbuguĩro nĩ gũtũ kũnene, ĩra Ngai ndeithia ngie na mbuguĩro. Ũrĩa ndatarwo kĩgongona-inĩ gĩaku ngatarĩka, ndohorwo ngetĩkia nĩ ndohorwo, ndarathimwo ngetĩkia nĩ ndarathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Reke tuthome kamaraini ga gatano nginyie hau, tuthome hamwe. Muge thutha wakwa, gĩa na ũgĩ ũrĩa wa ma, Gia na ugi uria wa ma, gĩa na mbuguĩro, gia na mbuguĩro, tiga gũkariganĩrwo, tiga gukariganirwo, ndũkanakerũre, ndukanakerure, ũtigane na ciugo cia kanua gaka gakwa. utigane na ciugo cia kanua gaka gakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo mũhana noguo mũtariĩ, mũrĩ athaka mũno maitho-inĩ ma Ngai, mũtaingĩrĩte waganu-inĩ. No mwaingĩra waganu-inĩ nĩ mwakerũra, na mwakerũra wehagĩrĩrio ngurũrĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩ mũirĩtu to wĩtagwo atĩa? Shalin. Bwana asifiwe. Tarona kũrĩa Shalin. Githĩ na Shalin nĩ mũthaka. Ũkoka haha. No gawĩkana. Bwana asifiwe sana. Toka hapa Pastor Lucy. Uko umetoka wapi? Githurai 44. Tarugama hapa Pastor Lucy. Tarorithania Shalin na Pastor Lucy. Mwathani arogocwo. Uyu ni aroneka ni muco. Niki na inyuĩ mũreta. Pastor Lucy tinie. Ndĩraruta ciana ũru. Nĩo magwĩta muco. Pastor Lucy ni muco. No uyu angĩehererio ngurũrĩ ya Ngai atakaa kama muco. Na miaka yake ya kuwa cucu haijafika. Mwathani arogocwo. Tarugama wewe wĩtagwo ũ? Agnes wau. Tarora haha Agnes, toka haha. Toka haha Meli. Bwana asifiwe sana. Aya mangĩehererio riri wa Ngai tehererai andũ acio. Pastor Lucy tarugama haha. Kusema kweli, Lucy ni muco. Horerai cucu ruhi. Ona nĩ etĩtwo cucu, ũguo ndangĩigua thĩna. Mwathani arogocwo. No ngĩthiĩ ũtũngane na Meri, ahanĩte cucu, nginya ndarahota gwĩthondeka na wega na tũmaguta. Ongorwo nĩ kĩrĩa gũkũ gwakarekereria ndaroha tũmbabucha tũrĩa tũthakaragĩra mũndũ. Ũkamenya Meri nĩ atiganĩrio nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Nĩ atiganĩrio nĩ Nga. Tondũ riri wa Ngai nĩ weka atĩa? Nĩ wamweherera. Riri wa irĩtu nĩ gĩkeno maitho-inĩ ma ũthamaki.
Mwathani arogocwo. Uguo riria muiritu araikare muthingu atari mwaganu, ona kigongona kia Ngai ni kiambararaga, ona kanitha wa Ngai ni wikaga atia. Bwana asifiwe sana. Na mĩrie na riri wa Ngai. Toka haha John wakwa. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ tũrĩ o injini ĩrĩkũ. Mĩrie na riri wa Ngai. Agĩũka gũcogothwo nĩ DJ Cafes. Cafes yariugaga atĩrĩrĩ, ũcio ndahutĩka. Ti kũhutĩka atangĩhutĩka. Na ti gũkinyĩrĩka atangĩkinyĩrĩka nĩ riri wa Ngai. No nake angĩkorwo na riri wa Ngai, nĩ tondũ nĩ kĩgongona kĩmwe kĩramathithania ũiguano, nĩ marĩnyitanaga. Mwathani arogocwo. Ũkaigua kwĩna ũhiki wa kabegũ na mũndũ ũrĩa athura no ti ndagũthurĩra. Sawa sawa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha maũndũ magakinyane. Kabeci angĩtukania. Mwathani arogocwo. Toka haha John Kahege. Mwathani arogocwo. Uyu naye ni mugu. Ni muguks. Ai, mutiarie ciengi ni kĩandũ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Riri ũrĩa John Kahege naguo ni wa muthuri. Bwana asifiwe sana. Ni riri wa muthu. Kabegũ angĩtukania arĩragwo nĩ mũkũrũ, ahana muthuri mũkũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ nĩ agire gwathĩkĩra uge wa Ngai, nĩ ahũkire arora mwena wa itherero kana mwena wa mũhu. Ũguo mũtigetĩkĩre gwĩtwo guka na cũcũ mũrĩ anyinyi. Mũmenyerere ũirĩtu wanyu, mũmenyerere wanake wanyu, nĩgetha Ngai atwarane hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ukahaha kairĩtu. Wetagwo atia? Unaitwa nani? Waboi. Waboi umetoka saidi gani? Gong. Unaenda chachi wapi? Sita Mgong. Lakini wewe ni mgeni wetu. Karibu sana. Ubolerai Waboi rohe. Tariu wahota kuona DJ uyu wakwa wa kanitha akiaga kuona meri na matindaga nake ku. Akorwo ringi ni agwiriire mwena uriku. Mwathani ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Uguo nikio ko interact kwa yuthi gukoragwo gwikwe na he muyuthi umwe warĩtio horo ũcio kũrĩa 44 ukameri. Meli wa 44 kuja. Eko etagwo atia? Grace, sorry. Mwitaga Meri, we ndagweta Meri ugeteka. Mwathani arogocwo. Vision ĩrĩa ĩkoragwo na Grace na kũrĩa ya ayuthi ĩngĩaga kunangwo na nyitĩrĩrwo andũ nĩ megũthiĩ kũrai. Mwathani arogocwo. Nake Grace ndagetukanĩrie riri nĩ ũcio ahetwo nĩ Ngai nĩgetha ahote gũtongoria kĩ? Ahote gũtongoria wana yuthi. Tarĩu ũngĩtuĩka wa gũtongoragia yuthi John Kahege toka haha Regina. Tarĩu Mr. Kahege angĩtikĩra gũtuĩka patron wa yuthi angĩnyiha ta Regina. Mwathani ũkahaha Regina. Regina no ngĩmũrora rĩ ndũngiuga nĩ arĩcia na atigĩtie hani etwo ũcũ. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩekate. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ kũrĩ ciana ũgatuĩka kĩ? Wathiĩ kũrĩ andũ agima ũgatuĩka mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime ayuthi aitũ na nĩtũmwendete nĩgetha twĩte our mom athiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Gĩai na kiugo gĩkĩ atĩ nĩtũgwathĩka na tũtikwahũka. Mwathani arogocwo. Na ndĩmwĩre nĩmũkinyĩte revo ya gũkararia aciari anyu. Mangĩmwĩra mũthiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano mũtiga. Na hau mamu nĩtũreretwo nĩ bishop tũgũkararie. Bwana asifiwe sana. Watwarwo ũgathiũrũrũkio ngũkũ magũrũ mwĩra na haha mamu kanitha witũ kũrĩa wandwarire gũtiĩtĩkĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na wahũrwo rũhĩ nĩ haku no wangora gũkũ wabici nĩ ũkũnyo. Mwathani arogocwo. Nĩtũkinyĩte revo nĩguo ndĩrenda kuga ya gũkũrana wega na kĩ? Nĩtũkinyĩte revo ya gũkũrana wega na ũru. Na tondũ nĩndamwenda mũno na nĩtwamwenda mũno na nĩtwakenio nĩ inyuĩ. Nĩndamenya mami witũ nĩegũtwĩta na nĩegwĩka kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa kũharĩrĩria nĩguo tũgwĩka. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega Regina ũgĩe na mũthuri ũngĩ mũkũrakũrũ na mũtumia ũngĩ mũkũrakũrũ ukihota gutongoria yuthi na ndugathure pastors. Sawa sawa.
O no amuthurira hau ngai arokigocwo kihurira John kahegero. Bwana asifiwe sana. Ni wagithurwo patroni wa yuthi. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. Riri ucio mwinaguo mutikae kuuroria kwa ngoma, mutikae kuuroria umaraya-ini, mutikae kuuroria tharia-ini, mutikae kuuroria uici-ini, tondu mwina riri wa Ngai. Na riri ucio wa Ngai niguo guthio gukihinguragira njira. Kundu guothe urikaga atia? Kundu guothe urikaga atia? Kundu guothe urikaga atia? Urithiaga. Na aria marikitie college mugoka mugatwira ni ndikitie college. Ni urona ha? Kana ndatigia mwaka uyu? Bwana asifiwe sana. Nigetha tukambiriria gukuhaririria tondu inyue aciari aya mendekana matiende ni inyue tukuhunjia na inyue mabururi ma nanja tondu ihinda ni ikinyu. Mwathani arogocwo. Inyue ni inyue tukumagara na inyue no ni mundu ena mitugo ki miega. Bwana asifiwe sana. Na mutigetigire guthi gwika course cia piloting ki. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aratuhe migunda minene riumbaga nginya ndege. Mutigeciri ha turi ati niho tugutura. Bwana asifiwe sana. Ngai ni eguturuta riri-ini wa pro box. Bwana asifiwe sana. Atutwara refa-ini iyo ingi iguru no ni riri uyu waku wa umenyerera. Mwathani arogocwo. Mutigicoke haria giti-ini nigetha tucoke tukimenye uria tukuingira igongona-ini. Kanitha rugamai nigetha tuheo rwimbo twamukire ndungata ya Ngai our mom nigetha thie na mbere. Muhuri wa rokoko kahuba na riri wakorire ruoine raindo ndigira gĩtoya na igũrũ Ngai ũgĩthondeka wanajo ya igũrũ nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama aikĩtio nyuguto gĩanjirĩri ũruma hũra rũhĩro wega mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi itanabacana ũkĩndirĩrĩra itanaharaganio wanajoya igũrũ nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Ciakinyarire koitari kirigiriro ya gutura muoyo ujoyo kijoya kana kurumana no kidiririra gotirima wa mana joya igoro yere mofashanie wanadirira gotirima wakwa wanajarereria ona itari kuhe amokirogocia gukira gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Ekwe nĩ ũrathia ĩkĩwanyendei
mutirima wakwa wanajarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Wow, tumpigie Yesu Kristo makofi. Geithĩria mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre nĩ wageithio nĩ mama Cafes. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ mama Mimo. Geithĩrio ũcio ũngĩ wa gatatũ mwĩre nĩ wageithio nĩ mama Ben. Rĩu mũgeithie Njego mwĩre nĩ wageithio nĩ Mrs Gĩthirĩ. No mũhag. Wow, mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũgĩra. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ ithano namba cia gũtara nĩ 449 na arĩa marahũthĩra Bible nini 450 no Bible ĩno nene nĩ 449. Second Kings chapter 5 from verse 1. Mwathani arogocwo. Wana youth Bwana asifiwe. Na kũrĩa kwĩna nduma Jimmy tuashie hizo mata matige ndiramona wega na kũrĩa thutha maitho twakwa tũrathiĩ tũgĩthiraga hinya nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ mwathani na muhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Wana youth nĩ mwageithĩka. Njikai ũguo mwathani agocwo. Atungatĩri nĩ mwageithĩka. Njikai ũguo mwathani agocwo. Athuri na atumia nĩ mwageithĩka. Njikai ũguo mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tondũ nĩ mũtũgina nĩ mwĩhokeku. Theophilus atimia Theophilus nĩ mwageithĩka. Kũrĩa igũrũ nĩ wageithĩka ithe wa Abi. Amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 5 nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kuma na nduma. 2 Kings chapter 5. Thank you Regina nĩ kũrũnga mamu wanyu mĩaka no ĩrathiĩ. Athamaki wa kerĩ ithano ndĩrambĩrĩria mũhari wa mbere na twĩ ihinda-inĩ kana twĩ mũthenya wa magongona kana igongona rĩa wana youth. Nĩ igongona rĩrĩkũ rĩngĩkoya gũkorwo no makorwo makĩũria maũndũ matiganĩte na hakinya harĩ mwana youth. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrakũrana tũgoka ku break generation altars kana family altars. Generation altars niki ni magongona ma kihumo. Twambe turore muthuri ugwitwo Naaman nigetha njoke ndarĩrie hau hangĩ. Thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ ithano twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Ngai ndakũnengera kiugo gĩkĩ. Ndahera mawĩhia na mawagano makwa niĩ Rachel Wangari. Ndeneana na kũrĩ we Ngai mũtũra muoyo. Thondeka tu mũtũra muoyo. No ndũgame hana njihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo mũnene atĩ nĩ niĩ njũĩ gũtaũra kiugo. No ũcio wothe nĩ mwĩĩro wakwa. Nĩ ndanyiha mũno. Weherie wĩhia na ihĩtia na wagano. Mwĩyũnũro mwĩtĩo wothe ũngĩtonya thĩinĩ wakwa. Ngwenda warie wĩ kanua-inĩ gakwa. Ndũkareke kiugo na kĩmwe kiume kanua-inĩ gakwa. Nongoreirie kũgũtha mũndũ nakĩo. Nongoreire gũcinũra mũndũ nakĩo. Ngwenda warie wĩ thĩinĩ wakwa. Kiugo gĩa gwaka. Kiugo gĩa kũrũnga. Kiugo gĩa gũcokereria. Kiugo gĩa gũtara. Nĩkĩonetie kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩ ndanyiha mũno. Ti gũthinga na ti gũthera na ti kwĩhokeka. Gũtũmĩte ũhũthĩre ihinda rĩrĩ. No nĩ tha ciaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Reke kiugo gĩaku gĩtũre kĩambararĩtio na gĩtũgĩrĩtio. Kĩrĩa kĩrerwo thĩinĩ wa Thaburi 138. Atĩ Daudi akiuga nakĩo nĩ ũgĩtũgĩrĩtie gũkĩra rĩtwa rĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia. Ndahoya ũhingũre matũ ma kĩroho na maitho ma kĩroho ngĩthoma ndũkareke thome na maitho ma kawaida. Rũrĩmĩ rwa kĩroho nĩruo ndwahoya na kanua ga kĩroho. Na wathuri atumia anake na airĩtu aya me kanitha-inĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku ndamahingũrithĩria matũ mao ma kĩroho, maitho mao ma kĩroho, magĩthoma na makĩigua kiugo gĩaku. Ndahoya mĩtaũkĩre mĩhũthũ ũmĩhũthie
nĩ tondũ wa hinya waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũrũgamĩte o mũndũ na kiugo gĩake. Thĩinĩ wa mũndũ anyitĩte kĩrĩkanĩro gĩake, tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Bishop ndinakũgeithia no wageithĩka. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo gĩkaigana rĩrĩ: Naamani mũnene wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki, twana tũu tũrorwo, cia mũthamaki wa Suriata, nĩonagwo arĩ mũnene mũno nĩ mwathi wake, na gĩtĩĩka mũno nĩ gũkorwo Jehova nĩ ahete Asuriata hinya wa kũhotana na ũndũ wake, na arĩ njamba ĩrĩ hinya, no rĩrĩ nĩ arwarĩte mangũ. Atĩ arĩ njamba ĩrĩ hinya, koguo ndarĩ mũthuri mũkũrũ ũrĩa twatarĩrio haha. Koguo maandĩko makaiga etagwo Naamani, narĩ mũnene wa mbũtũ cia mũthamaki wa Suriata, na nĩonagwo e mũnene mũno nĩ mwathi wake Naamani ũyũ, na agatĩĩka mũno. Na maandĩko matwĩra arĩ njamba ĩrĩ hinya mũno, no rĩrĩ arĩ na kawathe. No rĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩigua ngĩgĩa na description ya Pastor Gitau, ngiuga Pastor Gitau nĩ mwega, ndĩmwendete, nĩoĩ kũinithia, no ũigue ndagũtarĩ, no ũkamenya hena ka negativity gake. Kaũru karĩa karĩ na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Naamani, arĩ mũrwaru, na mũndũ mũrwaru, mũrimũ kana wanaigua mũndũ akĩrwo nĩ mũrwaru, arĩ na mũrimũ, maandĩko moiga nĩ arwarĩte mangũ. Koguo arĩ na mũrimũ wa mangũ, na ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawaganu ma kĩhumo, ma kĩruka, famĩlĩ gakorwo nĩ yekire waganu kana we nĩ wekire waganu. Koguo mĩrimũ ĩrekagio nĩ tondũ wa waganu, no ndwari ciũkaga, na ndwari nĩcio tũthiaga tũkandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ harĩa. Ũthũ nĩ mageragia kũhitha mũno na mwandĩko wao, magatwĩra mũndũ ũyũ ena sickness. No ũngĩkona wandĩkĩrwo disease ũkamenya nĩ mũrimũ, na disease nĩyo ndagĩtarĩ macokagia mũciĩ, magakwĩra thiĩ kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ mũrwaru ũũ no ũũ, ũgagĩtarĩrio. Mwathani arogocwo. Verses 2 ikaiga nao Asuriata nĩmo imagarĩte magathi kũhũrana, marĩ mbũtũ cia gũtahana, nao magĩtaha mũirĩtu ũmwe ũtarĩ mũkũrũ, makĩmũruta bũrũri wa Isiraeli, nake agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naamani. Yuthi nĩ mũraigua nĩ mũirĩtu warutwo mbara ũrĩa ciokire, magĩkuo magĩthiĩ. Ta tũheagwo story nĩ my mom, nĩ ateire ga sister gake ge kanini karĩ 12 years, mahanĩte ta maumanĩte thutha. Hĩndĩ ya mbara ĩrĩa yarĩ kũrĩa Molo, nĩguo atwĩraga nĩ Molo kana nĩkũ, rĩu magĩũka nĩ tondũ ũrĩa magayanagio ihenya, aya maikagio na gũkũ, aya magaikio gũkũ, nĩ ũrĩa mbara yacacĩte marĩ anini, tokaumanĩte thutha na mami witũ. Rĩu nĩ ũrĩa mbara yumanĩte atĩ aririkanaga kairĩtu kao to maumanĩte thutha nako, gakĩmwĩkĩro, gagĩtonya ngari, gakarĩra, kamwĩrage Wambui, karĩrage rĩu karĩragĩra mami, rĩu gagĩtonyio ngari ihenya gagĩthi. Rĩu gĩkari-inĩ kĩu gĩkaga ũguo, rĩu mathire ũguo magĩkanĩra ũguo, nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ monana na sister yake. Orio na cũcũ itu akuiria o akiuga mwana wakwa ndarĩ uma na thome. Koguo ũguo nĩguo mbara ciĩkaga. Rĩrĩa kwagĩire mbara, Asuriata, tondũ Ngai nĩamahete hinya wa kũhotana, tondũ Ngai angĩ tũngĩhĩria Ngai twĩta rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, Ngai angĩhe rũrĩrĩ rũmwe hinya rũgatũhũra. Ngai a discipline mũndũ na mũndũ,
Ngai ahũraga mũndũ na mũndũ. Ngai acokagia njĩra mũndũ na mũndũ. Koguo gũtirĩ hingo Ngai angĩhũthĩra kĩndũ kĩngĩ, no mũndũ tu. Ngai angĩenda gũkũmenyithia ruo rũrĩa na rwo igũrũ rĩaku, ahũthagĩra mũndũ. Ũgekwo kĩũndũ nĩ ciana ciaku kana mũthuri kana mũtumia kana mamu wanyu kana baba wanyu, ũkaga gwĩtĩkia. Koguo rĩ, rĩrĩa mathire kũhũrana Asuriata, nĩ moimagarire getha mathi makahũrane na mbũtũ ĩyo. Magĩthi magĩtaha kairĩtu karĩ kanini. Na Biblia yoiga nĩ mũirĩtu. Agĩthiĩ makĩmũtaha, nao magĩthiĩ agĩtwarwo kwa mũndũ gwĩtwo, makĩmũruta bũrũri wa Isiraeli, nake agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naaman. Koguo arutirwo kũrĩ mũhĩrĩga wa Isiraeli, agĩtwarwo kũrĩ mũhĩrĩga ũyũ wa Suriata, na agĩthiĩ agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naaman. Twana tũu nĩ tũkwenda gũkirio hau nja. Koguo maandiko makoiga, mnasikia wana youth, mnaelewa Kikuyu? Nĩ mũranyita? Nĩ mũraigua athuri na atumia? Ũhoro wa gũtahwo, Ngai no atũme ũtwarwo handũ akĩenda ũthiĩ ũgatungate. Na nĩkĩo twĩrwo tũtuĩke marũa mega, tũtuĩke kĩndũ. Nĩkĩo Bishop arathingĩria kaiga nĩ tũgathiĩ handũ no mũndũ wĩna mĩtugo mĩũru tũtigũthiĩ nake. Koguo rĩ, mũirĩtu ũyũ agĩthiĩ gũtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naaman, kana arĩa tũmetaga house managers. Agĩthiĩ gũtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naaman. Nake agĩkĩra mũtumia ũcio wa mwathaga atĩrĩ, athiĩ akiona, athire gũtwara ũtungata wake. Kama sasa wana youth venye mmekuja hapa, arĩa mokire Theophilus, arĩa mathomaga Theophilus Kawangware kwa Pastor Lucy, arĩa mathomaga Theophilus Jatha-inĩ gwa Pastor wa Gĩtuko, arĩa mathomaga 44 gwa Pastor Monica, mwokirio mũndũ arutirwo kũrĩa arutirwo agĩũka gũkũ. No rĩrĩ, wakinya gũkũ rĩ, kĩrĩa gĩatũmire Ngai agũtahe kũrĩa gũtahire kũhetũkĩra ita rĩu rĩa Asuriata ũkĩrehwo gũkũ rĩ, nĩ Ngai ũĩ. Rigi kwa gũkorwo ulikuwa unakuja huku ukiwa msichana, kwa sababu Mungu alikuwa anataka endaga gũkwĩhokera wĩra mũna. Maybe okire gũkũ wĩ mwanake tondũ Ngai nĩendaga through we ahonokia nake. Rĩu wega nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, purpose yakwa ya gũkorwo ndĩrĩ gũkũ nĩ yakinyanĩire. Purpose ya Ngai yakwa gũkorwo ndĩrĩ gũkũ nĩ yakinyanĩire. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai ndarĩ agũtwara handũ atarĩ na gĩtũmi. Koguo mũirĩtu ũyũ agĩtwarwo, yes monire mũirĩtu ndũngĩmenya Suriata kĩrĩa gĩatũmire matahe mũirĩtu ũcio, no warĩ mũbango wa Ngai. Mũirĩtu ũyũ akuo atwarwo itũũra-inĩ rĩrĩ kana kũrĩ andũ aya a Suriata, athiĩ hokerwo nyũmba-inĩ ya mũnene ũyũ gwĩtwo Naaman, nĩgetha kũhetũkĩra mũirĩtu ũcio Ngai agakinyio honio harĩ Naaman. Sasa na wewe, na ndathire gũtahwo, ndathire kwĩrorera Naaman makĩgĩa ndũgũ nake. Asha alisimamia mwito wake, tondũ Ngai amũtwarĩte kũu arĩ healing thĩinĩ wa mũciĩ wa Naaman. Rĩu na wewe mũyuthi, ũyuthi warĩkia gũthira nĩ wathira. Nĩ tũmwĩriragĩrie kana tiguo atumia na athuri, nĩ twĩriragĩrie twamuona airĩtu na anake. Ona arĩa mũkũrũgamĩte haha, ndaririkana nĩ kũrĩ hĩndĩ twarũgamaga, rĩu ũmũthĩ ndingĩrũgama, ona kũngĩtanwo airĩtu ndingĩrũgama. Niki ona gũkirie gũkinyĩte handũ rĩu ona gũngĩtanwo atumia ethĩ ndingĩrũgama, no ndũgamire rĩu rika-inĩ rĩa Pastor wa Gĩtuko. Atumia ũmetaga atĩa mũndũ gwĩtwo Lucy, Pastor Lucy ũmetaga atumia gatha, ya athuri nao metaga gamini. Rĩu metwo ũguo ngarũgama. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wana youth wathiĩ ndũcokaga, ndũrĩ hingo ngĩgũcokerera. Wathiĩ nĩ wathiĩ, ona ũngĩhonokerere kũ, wathiĩ nĩ wathiĩ. Koguo rĩu ũtari ũguo, tũinaga rwĩmbo tũkauga, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno. Imagine nĩkĩ gĩatũmire mũtumia gĩkwĩrwo nĩ gĩkeno. Warĩkia gũtuĩka mũtumia, ũtuĩkaga mũteithia thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, ũirĩtu ũgathira. Na mũirĩtu ũcio nĩ wetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akenie Ngai.
mwanake ucio niwe wetereirwo arwirire uthamaki wa Ngai ta mundu gwitwo Gideon thiini ma Judges chapter 6. Koguo utunze ujana wako, manake kuna siku taketi utatizama nyuma, wirire maundu wekire, wirire maundu wagereire. Koguo huu ndio wakati mutu mwiritu yakinya kwa Naamani ndagarurirwo ni kwari na ndungata cia rume ndetikirire kwendia wiritu wake ni tondu wa andu aria mari mamu surroundete ndetikirire. Koguo na wewe tunza ujana wako, manake kesho utafurahi ama kesho utalia. Hata sisi mnatuona hivi, kuna yale ambayo tuliyofanya tukiwa wasichana wachanga na vijana, sio vijana wavulana, lakini leo hii mtu anakaanga ukaugate na rekodi ekirioguo ukona korodo ekirioguo rigi ugire kindu kiega gukiroguo. Majuto, Mswahili akasemaje? Majuto ni nini? Mjukuu, tenda wema ungali mdogo. Haya, kiugo gikoiga na wasurieta ni moimagarite magathi kuhurana mari mbuto cia gutahana, na magitaha mwiritu umwe utari mukuru makimuruta bururi wa Israeli, nake agituika ndungata ya mutumia wa Naaman. Athire gutuika ndungata na ndathire gwitia auga ati aca nie ndi munene nake agikira mutumia ucio wa mwathaga atiri, na rikorwo mwathi wakwa onana na munabii uria uturaga Samaria, ucio niwe ungimuhonia mangu make mathire. Mwiritu uyu amenyete ni kuri mundu uyu wetagwo munabii. Wageria go flashback history ya mwiritu uyu oimete Samaria, ukona mwiritu uyu niyo yaine na Ngai githitiguo amenyirie ati ni kuri munabii. Koguo alikuwa najua kuna nabii mahali, ni athiaga tondu kuringana na uria tarĩirie ri ni mundu woi. Kwa hivyo alikuwa najua, akimwirira wega na arena mutumia umwandikite akamwira inari korwo mwathi wakwa ithitiguo mwira, na agikira mutumia ucio wa mwathaga atiri, nari korwo mwathi wakwa onana na munabii uri uturaga Samaria, ucio niwe ungimuhonia mangu maya make. Oya ati ni kuhonanagio. Koguo ni ari na clue ni kuri Ngai, ni awe ni kwari nabii, kwa sababu alikuwa naendaga siku hiyo mami kanitha wagetagwo hema ya gitungano, ni mathiaga hema-ini ya gitungano kana kigongona-ini nioi, na nikio thire hau akiaririria akidefend uthamaki uria ari naguo ari thiini waguo. Onokorwo ari kuria Suriata matetikitie Jehova Ngai, no akimera Samaria gwitu ni kuri nabii uhonanagia. Ina wewe mwiritu, koguo mwiritu uyu toko shero ria mundu ugaga no gushera njiraga kanitha ni kindu atwiritie na kona ginya hinyo gikika ginya honio gikika. Mwathani arogocwo. Koguo ndari mundu wa gushera kigongona-ini athiete, ni mundu ni toria mundu agethie gutaririe kehuthire Shalini etako Shalini ni Shalini ndimuonaga kanitha-ini Theophilus Jatha-ini na ikaraga haha itha ikare haria kana haria. Koguo ngioka kuri uhoro wa bishop ni kuga niliona uyu mtu tondu aikaraga haha kuhe, nionaga gukihakanwo maguta, nionaga gukirio meza ya Bwana, gutiri undu Shalini atonaga bishop agika. Koguo ngiuma haha thi America ri nie kuheano ige kuria gwitu ni turi nabii ugwitwo bishop witu. Koguo akiheana tita mundu sheraga, aca ni mundu ramenya ni mwanyita. Uguo niguo mwiritu uyu ataririe uhoro wa nabii wako wao. Kwa hivyo alikuwa najua, alikuwa naenda kigongona-ini na ndathiaga uria mundu athiaga kauga ni ndawire ndithia kanitha ndirenda kuingira group-ini ya kana ya yuthi ya tumia yake. Ni mtu alikuwa naelewa madhabahu ambaye alikuwa na shiriki. Mwathani arotutaithia. Riu wendio kana nowe madhabahu maku ona ngerigi matiwe kigongona giki hinya uria ukoragwo wathiririo matiwe matimenyaga matikuranaga. Mwathani arotutaithia. Ndui nabii waku tondu moi ni bishop, no rigi kwe ukoro bishop ni title, call yake ni iriku rigi ndumiui. Mwathani arotutaithia. Koguo maandiko makoiga atia
verses twithini wa verse k twithini wa verse k kai mukomire hagigitonya mundu nyumba akihe mwathi wake uhoro ucio kwaingirire mundu akiugo atiriri muiritu uria wa bururi wa Isiraeli oiga ona na ona ta wicirie wiurie wi mwana youth ndi muthuri ndi mutumia we no uthi kwaririria uthamaki waku uguo ati aheanaga cia no iguru maramwira ati muiritu uria wa madiko moiga atia na hagitonya mundu nyumba ya akihe mwathi wake uhoro ucio akiuga atiri muiritu uria wa bururi wa Isiraeli oiga ona na ona oigaga uguo niki ati oigwo ona nona koguo ni mamenya ni muiritu Muisiraeli watahitwo no ni mathikiririe uhoro wake na maigua uhoro wake koguo Ngai aguteithie nigetha ukurane Ngai waku kiaria uhoro wa Ngai waku ukiuga uhoro wa kigongona kirio ushiriki gwakoragwo ati no defend kigongona giakwa no chariririe kigongona giakwa tondu ni ndikiui ginya ndi ugenine no ndikiariririe tondu ni ndikiui nake muthamaki wa Suriata akiuga atiri githi ukinye kuo na nigutwarithia marua he muthamaki wa Isiraeli no iguo rero ati muthamaki wa Suriata akiuga atiri githi ukinye kuo koguo ri ucio ni athia heana oiga muiritu uria twatahire kuma Isiraeli atwiro no nake muthamaki wa Suriata akiandikithia marua akiuga thii ukinye kuo nigutwarithiria marua he muthamaki wa Isiraeli tondu athamaki monanaga athamaki wa thamaki agicoka kimura thiini wa hau hagitukirikia nake agikiuma kuo agithie akuite taranda 10 cia betha ona shekeli cia dhahabu 6,000 ona nguo cia magarurira 10 koguo athiria kuite kono ni yuthi ni thuti pe mwigire 3 agikua nguo ciake 10 tondu kiria fatarite no uyu hindi urathi no wandikirwo marua macio no wandikirwo marua macio ni muthamaki wa Suriata ate no muthamaki wa Suriata ri no anengera marua maya Namani aratwarira u muthamaki wa kuhetukira no wari uhoro ucio muiritu wa wira atuma kugie na conversation gatagati-ini ka muthamaki wa Suriata agituma munene wake wa mbuto akamwandikithiria marua akamutuma akamwira thie riu ni ukaimagine ni matiangire ni eherete ndari arehera aneto irua kana ni eherete ni ndiucia ni eheririe tukiuge tondu no yo rakiriho matiangia kanengerwo atwarire muthamaki wa Tanzania na ni kuhetukira muiritu wa wira agithie na tarada niki kiagiaga Naaman niki gitari kuria bururi-ini wa Suriata ni kindu athia gwetha uhonio no honio niguo afataraga Naaman ni ari na cioho cia muohete cia family altars na ni cio muthi uyu turashikanja na kuharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu Ngai ena hinya kana tiguo hurira Ngai witu ruhiro wega ihinda ria kinya ni rieka atia ni ria kinya koguo akuire taranda 10 cia fedha na ndaheirwo ni muthamaki niwe wacikuire taranda 10 cia fedha ona shekeli cia dhahabu 6,000 ona nguo cia magarurira 10 tondu ye guthi guikara ihinda rigana koguo tondu yari ihinda riake ria deliverance na no nginya angiohoreirwo Isiraeli nawe kuma guciarwo gwaku Ngai nioya ati muthenya wa muthi ukohorerwo Theophilus ni Ngai ukoragwo thurite ihinda ria kuohoro ria mundu Ngai niwe uwi
na ndathire nikio igwa gohoro wigi wana kinya ni horo wigi deliverance mundu ni amenyaga ndithie moko matheri utiga andu ria matetaga ni 2,500 na 10,000 na 30 akuire taranda 10 cia betha agicoka agikuwa shekeri cia dhahabu 6,000 kogwa kuite gold na silver no menye hindi yari original titatha ici atwire tuthia tukagura okoro ni 30 ngimegura ngero ihe ni gold coated ugithikurura ugakora tigwo ciatarie uguo niguo ciahanaga agitwarithiria marua hi muthamaki wa Isiraeli makumwiro marua maya magukinyirira ri atiriri ni Naamani ndungata yakwa ndakurekeria umuhonie maku tabishirie muiritu wa Matiang'i wa wira akimwiro ndu akanyita kaima kathie bururi-ini wa Tanzania gwetha uhonio ithi ndrona nake ni arorete kona muiritu uyu mwana yuthi uyu tikiherere ti mundu mwaganu koguo ile maneno aliyoongea alikuwa na imaanisha nikio turero tuhujie ginya na shiko uhonokio witu umenyekane koguo andikithirio marua kirwa tiriri muthamaki wa Suriata andikira muthamaki wa Isiraeli marua amwira ni ndatuma ndungata iriku ndungata yakwa ndarekia ndungata yakwa yuke bururi-ini waku nigetha umike atia umihonie mago no ni muthamaki wahonanagia no nginya Ngai angiarekire marua maingire State House nigetha nabii ucio wa Isiraeli amenyekane nigetha ihinda rikinyanire koguo ni kuri ihinda riu Ngai arekagia gutira makanio na kana njire kugerwo ndaya atia Ngai akahuthira njira yoyothe nigetha umenyekane no nigetha uhonio wonekane umenye family ya muiritu no iracaya kuri Isiraeli no iroria mwana witu athire ku no Ngai amutumite hau mission athia gatungate mwathani arogocwo verse 7 kiugo kia Ngai gikoiga atiriri ndirathi henya ni tondu wa mathaa na mahinda maito na gwikinya atiri ati hindi ria muthamaki wa Suriata wa Isiraeli thank you athomire marua macio agetemburaga nguo ciake akiuga atiriri hi ginya hekiritwo alama ya mshangao kaidi Ngai uria uraganaga na ona agatuma guturwo muoyo ati nikio mundu uyu ekurekania hari nie ati honie mundu mago no riri ta eciriei ndamuthaitha muone uria mundu uyu ekwenda kunjugita eciragia athie kumugita kwa wana youth kumugita ni provoking kumchokoza kwa Kiswahili English ni go provoke koguo ri amwira muthamaki wa Isiraeli anyita marua akiuria he mundu areciria ni ndikai nikiandekeria marua koguo ona thiini wa Isiraeli muthamaki ndoi ena kindu gia vata treasured thing tondu ari na kindu gia vata gigwitwo nabii no nake ndoi nabii ucio ni ahonanagia ndoi ati bururi wake ni wakuite healing ndamenyaga koguo nikiugira ona korwo niyo iri korwo niyo tondu ria thomire marua ni angiugira aya ni athie ni tini hono ni atenyere handu hana no amakoguo tondu we ndoi mwathani arotuteithia na riri ihinda amenye kindu kiu kiume heka iritu karia giuke he muthamaki wa Suriata giuke thiini wa muthamaki wa Isiraeli nigetha guthi kurekanio munabii athia getho mwathani arotuteithia kai turugame na iguru tondu ona ni gucunga muracunga ka ndiona inyuothe mundorete kai turugame na iguru hanini nigetha tuthikiririe kiugo kia Ngai iro cio nge muthenya no omuthi mwire muthenya no omuthi mwire omuthi ni nguohorwo gatagati-ini gacioho ciothe cia generation curses kana generation altars ciothe mugwanja ni ikunangwo mwire today is my 7th day amen no tiria tugithomaga aca ni muthenya wa uhonio kei tuikare thi thiini
wa verses 8 Biblia ikaiga na gwituika atiri ati Elisha mundu wa Ngai aigua ati muthamaki wa Isiraeli ni atembũrangĩte nguo ciake akirekia mundu he muthamaki akiuga atiri ugutembũranga nguo ciaku niki ni arekwo oke harĩ niĩ rĩu na ni kumenya ati gũkũ thĩ ati gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii tuina rwĩmbo tukauga ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ oke akũrathime amen no igua Elisha ni aiguĩrĩire kũ kwa sababu ndeto nĩ ciakinyaga ati muthamaki wao ni mũndũ wothe mũnene ni akoragwo etereirwo haria agika kaundu kanini tu gakareho tarithi ndukuririkana kwi hindi ciarĩ news the late Mishoki arehe azumitwo uguo ni camera operators thogithi ciake citarukite thogithi gutaruka ithe ti kawaida no teaga thogithi especially agikuyu tatarukangite tamitumite maita 80 athuri aria megũkũ ingĩambĩrĩria kũmera Pastor Lucy maturehere thogithi twambĩrĩirie na pastor witũ Mata nĩ kũmaka mũngĩ maka ona ici cia mũthuri wako Mwathani arogoco Mwathani atuiguĩre tha rĩu koguo metereire kaũndũ rĩu koguo muthamaki gũtembũranga nguo no nĩ nguo ĩno maigagĩrĩrwo nguo gũtembũranga nguo ũguo nĩ ũhoro wakinyire ati muthamaki na hĩndĩ gũtiarĩ thimũ nĩ atembũranga nguo koguo Elisha akimenya onete kumenya through physical ears ni arĩ na spiritual ears Ngai nĩ amwĩrĩte nĩ ngwatha mũndũ nĩ ngũtũma mũndũ koguo akimenya ũhoro ũcio na nĩho maandĩko maraiga atĩa aigua muthamaki wa Isiraeli nĩ atembũrangĩte nguo ciake akirekia mũndũ he muthamaki akiuga atĩrĩ ũgũtembũranga nguo ciaku nĩkĩ nĩ arekwo oke haha harĩ niĩ rĩu na nĩ akũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii koguo ona muthamaki ndoĩ andũ marwaraga ona akĩrĩngĩ arĩ na thĩna wa mwĩrĩ na ndamenye atĩ kĩrĩa kĩabataraga kĩrĩa kĩarĩ ũhonio bũrũri-inĩ wake arĩ onakĩo hau ndamenyaga na ndakũranaga na nĩkĩo ngwĩraga kaingĩ no ũtinde aragia na andũ kanitha no gũkorwo kĩrĩa wethaga gĩkoragwo na mũndũ aragia na mũndũ kanitha Mwathani arotũteithia njĩrĩga kwĩrwo nĩ mũcirika na Ruben Ruben Ngai akũrathimeko wa ũyũ wa gũkũ njetha-inĩ wa Mĩri njĩkĩra ũguo Ruben tathogathoga kanitha thĩinĩ Ruben mwĩrei arathimwo nĩ Ngai amen nĩ njĩragwo nĩ andũ aingĩ na ira nĩ ndĩrerirwo nĩ ira kũrarĩ Saturday mũthenya nĩ Sunday no nĩ tondũ Friday twethambire koguo twekĩra nguo cia kanitha twathi kesha nĩkĩo rĩu itararirikana kana kũrarĩ kĩ ingo ciothe ingĩkĩra nguo cia kanitha ndiririkanaga mĩthenya koguo Saturday ngĩrwo wega nĩ mũndũ akĩnjĩra ndĩrakorire mwanake ũrĩa kanitha-inĩ gwaku ũrĩa mwerũ mũtungu Bama na nĩ arandeithirie ithe kũrikana mũcirika mũramitire nake ndikana wa 44 no ramũteithia na nĩ wĩrĩga gũteithia ũngĩ na ũngĩ Mwathani arogocwo na ndoĩ kana nĩ tũmenya ngoka ngera bishop rĩu ũcio ararutaga wĩra nĩ anyonaga kũu tũtirĩ twaranĩria tucemana nĩ tuonanaga rĩu tũronana aroka arandeithia na aranjĩra heanga matũmataro koguo Ngai witũ atũteithie twĩka marũa mega teithagia andũ ndũĩ kũrĩa ũgateithĩrio ndũĩ no tiga kũrĩkagia kanitha ũthiĩte gũtirĩ wĩiganagia ona ũngĩkorwo wĩna indo rĩmwe nĩ ũkage ithe ndũigua atĩ nĩ tũheagwo kĩrĩra tũkerwo atĩ nake nayo ndungata nĩ yagĩire na iruga ĩkĩruga iruga rĩarĩ rĩnene mũno arĩetĩte makĩaga gũka agĩethaga andũ a kũrĩa irio icio koguo rĩmwe no ũbatare mũndũ na rĩngĩ ũrahoya kũu Ngai ndĩrahoya mũndũ ũngĩndeithia no rĩa ũĩ no teithio waku hau nawe ndũkananyarare mũndũ kana kĩndũ geithagia andũ othe aragĩria andũ othe tondũ ndũĩ no wĩna ũteithio waku Mwathani arogocwo
na hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgakena. Ta rĩu curtains ici ci kanitha, ithe tũtitumĩirwo nĩ mũtumia ũcio wa kanitha, ona Mrs. Gitau no atumaga curtains na no atutumĩire cia Kawangware. Ũguo tu we agoka agathima na tũtimenye nĩ arathima, agatuma curtain akauga nĩ ndahanda curtains cia kanitha. Ario kanitha-inĩ no ũkorwo nĩ mũndũ wĩna ũteithio na ndũĩ kana kau nĩ karoro nĩgetha gatige kũrĩra, na Ngai aroka horeria rĩko. Tuthiĩ na mbere na kiugo kia Ngai thĩinĩ wa verses 8 twĩ verse 9. Koguo tweruta mũthamaki wa Isiraeli ndoĩ gwake nĩ kwarĩ nabii, no mũthamaki wa Suriata nĩoĩ kwĩna nabii kũhetũkĩra mũirĩtu wa wĩra. Koguo nawe kĩrĩa rĩngĩ ũbataraga kĩrĩ o hau. No ũkorwo nĩ wĩra ndũrĩ na hagu kũrĩ o mũndũ ũretha mũndũ wa wĩra, no gũkorwo rĩngĩ nĩ kĩna na gũkũ kũrĩ o mũndũ wĩna ũteithio waku. Geithagia andũ othe, aranagĩrie na andũ othe. No ũkorwo ũrahoya Ngai wetereire Ngai atũme kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ithe Jesu Kristo rĩrĩa andũ mahũtire, kĩrĩa Ngai ndathire kũgĩrwo kũu, Ngai arutire kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ hau, thamaki ciarĩ hau na mũgate warĩ o hau. Rĩrĩa Ngai endire kũhũthĩra Musa na rũthanju rwake, Musa nĩ wĩigua kũndũ erirwo thiĩ ũgĩre rũthanju, ahũthĩrire rũu rwarĩ o guoko. Koguo Ngai ahũthagĩra kĩndũ kĩrĩa kĩ within. Nawe kĩndũ kĩu nĩ hĩndĩ nĩguo ũrakĩnyarara no gakĩmena. Mwathani arotũteithia. Verses 9 ikaiga tondũ ũcio Naamani agĩgĩthiĩ na mbarathi ciake ona ngari ciake akĩrũgama mũromo-inĩ wa Elisha. Ndũgathake na anointing. Elisha atũmana ona korwo nĩ mũndũ mũnene atĩa, tondũ tene athamaki mathiaga gwetha athĩnjĩri Ngai, unlike thikũ ici. Nĩ tondũ wa waganu athĩnjĩri Ngai nĩo maroima magathi nyũmba-inĩ cia thamaki na governors, president office, governors, senators, women rep, MCA nĩo marathi. No maguta nĩ magwathana nĩ mathi. Jesu Kristo githĩ ndathire gwethwo, mũndũ ũrĩa wathire akĩmũkora akĩmwĩra niĩ nĩ njathaga thigari cigana, amwĩre thigari cigana, 100 githĩ tiguo mwĩrire, na ndĩcirĩraga cithiĩ ene 100 nĩ ithiĩ na igathiĩ, ngacira ciũke nacio. Athiĩte gwethwo nĩ maguta mathiĩte gwethwo. Herode rĩrĩa aiguire nĩ gwaciarwo akiuga mũcokere haha kĩrwo o gĩa njata, mũgerere haha nĩgetha ona niĩ thiĩ ngone kana kau gaciarwo. Koguo maguta mathiaga nĩ gũkamokaga gwethwo, tondũ thĩinĩ ũmũthĩ ona thĩinĩ wa State House gũtirĩ altar, gũtirĩ kĩgongona kĩa Ngai. Koguo mũthamaki ũcio bati gũka kĩgongona-inĩ. Nĩkĩo ũraigua Elisha ndanenda kũmenya kana mũndũ ũcio nĩ mũnene wa security, amwĩra thiĩ mwĩre oke, mũrekie oke. Na kaũndũ kau nĩ kũigua nĩ karakaririe Naamani, kiuga mwĩra oke nĩkĩ. Ndũgathake na maguta. Rĩrĩa waikara iria tũtiatuirwo athĩnjĩri Ngai, rĩrĩa waikara ũthingu-inĩ ũtheru-inĩ na ũhoro-inĩ wa ma, mũndũ mwaganu nĩ gũthiĩ athiaga na kũrĩa kũrũra agĩethanaga. No mũndũ mũthingu eragwo Ngai agucagia kĩndũ kĩu gĩkamũkora hau. Suleiman ũgĩ wa mũkorire hau, no tonga wa mũkorire hau. Ngai akĩmũteithia. Tĩa Ngai na wĩrĩrĩrie Ngai na wambararie rĩtwa rĩa Ngai. Tarũ mũndũ gwĩtwo Daudi rĩrĩ nĩgetha ũthamaki ũmũkinyĩrĩre, ndastrainire atĩ gũtinda agĩetha ũthamaki kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Aca, we ona atwaragĩra brother ciake irio akĩmaroraga tondũ nĩ atũmwo nĩ ithe Jesse. Athiĩ akĩigua atĩ mũthamaki oigire mũndũ ũrĩa ũkũrĩhwo egwĩkwo atĩa, agĩthiĩ nĩguo ũthamaki wamũkinyĩrĩire. Ngai agĩkorwo nĩ athagathagĩte thũmbĩ ya ũthamaki. Koguo rĩarĩ ihinda rĩega, Elisha arĩ na opportunity ya gũthiĩ kwĩmenyithia he mũthamaki wa Isiraeli, na mwĩre nĩ no ndathire
atumanire akiuga thiĩ ũmwĩre oke. Nake atumanirwo maandĩko makaiga atĩa? Verses 10. Nake Elisha akĩmũrekereria mũndũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgethambe Jordan mĩthemba mũgwanja. Methamba mũgwanja, Ngai amũrathime. Naguo mwĩrĩ waku nĩ ũgũgũcokerera na nĩ ũgũthera. Mwathani arotũteithia. Koguo no igua ona Elisha he handũ onana nake. Athiĩ akinya kwa Elisha. Elisha akĩmwĩra thiĩ ũmwĩre ethambe methamba mũgwanja. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ andũ mangĩũka, mũndũ oke kanitha-inĩ ngũkĩte kuona bishop. Oke kuona bishop erwo ũkĩte ahoerwo nĩgetha ahonio. Bishop tu atũmane ere Kirio nĩ ũkoragwo gũkũ. Kirio thiwĩre mũndũ ũcio anyue maĩ maya. Angiuga bishop nĩ mwĩtĩi mũno. Ndĩrathire nginya kũu na ndanoima wabici ĩyo yake. Na agĩthiĩ akĩrumanaga. Tondũ ũhonio waku ndũkinyagĩrĩra ta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga akahona through kũhakwo maguta. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhonaga through kũigĩrĩrwo moko. Nĩ kũrĩ mũndũ ona honagio thiĩkerwo thiĩ wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Koguo Elisha ndoimire amũrekeirie mũndũ akĩmwĩra thiĩ ethambe methamba. Ningĩ tiguo ero ethambe methamba mũgwanja. Twĩ verse K. Verse 11. The verse 10 nĩyo twathoma thaa ici tuumĩte hau. Erirwo ethambe methamba mũgwanja. Nĩkĩ gĩatũmirĩrwo ethambe methamba mũgwanja? Ũngĩrora thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, Elisha, nabii Elisha akĩhũthĩra namba mũgwanja. Ũngĩtara Naaman kuma harĩa mawaganu maingĩrĩire, arĩ ahere mawaganu ma 7th generation. Nĩciathire erirwo atitikĩte mawaganu ma 1st generation, 2nd generation, 3rd generation, 4th generation, 5th, 6th and 7th generation. Mawaganu mau mothe marĩ ciande-inĩ ciake. Nĩ mwatitikĩte akahenga. Koguo nĩkĩo gĩtũmerwo thiĩ ethambe methamba mũgwanja. Na nĩ ngĩonirio ũndũ tondũ thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho monekaga marĩ ũrimũ maitho-inĩ ma mũndũ. No wĩra mũnĩkĩo ũrona Jesu Kristo akakerwo ndarona, Jesu agaruta mata agatukania kĩara-inĩ akahaka mũndũ. Andũ makona ũyũ nĩ atĩa. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩrania ndũkahake mata we, no ngũgũthe ũru. Ũguo mũndũ ũngĩ nake akerwo aca, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ona atamũhutĩtie. Ũrĩa ũngĩ nake agoka akahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake tu. O ũguo tu. Koguo methamba maya mũndũ gwĩtwo Naaman abataraga deliverance. Abataraga break the 7 altars ciarĩ thĩinĩ wake. Na ciakuĩtwo nĩo. Mwathani arotũteithia. Tarĩu niĩ kuma harĩa ndĩũĩ ha cũcũ witũ tondũ ndikĩũĩ aciangĩ. Acũcũ acio ndĩmoĩ. Niĩ njũĩ cũcũ ũrĩa njũĩ nduĩtwo. Ũngĩrora rĩ baba witũ nĩ 1st generation ya cũcũ witũ. Arafu niĩ ndĩkĩ 2nd generation. Kafes nĩ 3rd generation. Ũgatara ciana cia Kafes nĩ 4th generation. Tawe cire cigĩthiĩ nginya 7th generation. Iyo nĩcio altars iria cikoragwo ciohete mũndũ. Na nĩyo wonaga ĩgathiĩ koimĩrĩra gwatuĩkaga ona cũcũ wao nĩ arengirwo kũgũrũ, onake nĩ ararengirwo kũgũrũ. Ĩngĩaga kũbreakiwa thĩinĩ kana magongona mangĩaga kũmomorwo, nĩmo magiaga mũndũ. Na especially thĩinĩ wa young generation, ta yuthi aitũ, ũguo mahana na ũguo matariĩ. Mũndũ nĩ athiaga akagio nĩ generation, nĩ magongona kana mawaganu maciari. Nĩ ũgĩkorwo mwana ũyũ agĩciarwo rĩ, ithe arĩ ũtharia-inĩ kana arĩ ũmaraya-inĩ. Nĩ ũgĩkorwo mwana ũyũ agĩconceive-io, nĩkĩo ũraigua Job atakire nginya mũthenya ũrĩa aconceived-irwo. Nĩkĩ gĩatũmire attack? Tondũ nĩ onaga kona maya nĩ ma generation curses. Agathiĩ kuo no ndoĩ we rĩarĩ igerio gũtiarĩ mawaganu. Ti altars ciatũmĩte.
nikio raigua ginya kasire ginya mundu ria waugire ngemi ciugagwo cigana cia kahii Pastor Irongo nĩ ithatu kana cigana nĩ ithano cia kahii nicio ciugagwo augire ginya mundu cio guigire ngemi ni kana kauga kahii gaciarwo niki ageragia onaga maruo maya ni ma kihumo to kihumo kia mundu nikireraga nikigiragia thie reke turore wana youth ni ukoraga maundu maria mekitwo ukarwa lineage ya kwanyu maundu maria mekitwo kumo nini ni magigukora ugakora shosho wanyu arekeririe rege kwa gukorwo akwirirwo ni muthuri wake unini ni wake ugakora mamu wanyu akwirirwo ni muthuri wake ni kuri ikuingiti cia Ngai ugakora uyu nake riu koguo altars cia taki mundu uyuthini ia ciambagia kurumia mundu uyuthini kamwena nduguthoma to kana ge kanini gatikugiega gakorwo gekega muno gagitafatafa no muyuthi akinya kwanza secondary altars shikarahuka kamwira asha guka wanyu shaitani athia na givuku guka wanyu ndathomire akinyire form 2 vava wanyu akinyire form 2 mama wanyu ugatarirwo ukaigwa mwana ni arega cukuru wi muciari ungiaga ugi mwana ndeguthoma na generation nyingi yuneirwo haha nikio raigwa Naaman arataririo description yake ni ati ari njamba generation nyingi nyitagirwo hau to mwana ucio ni amenyeka ni ihinda ria kwara muthingi wake no shaitani akamenya atia ni kunyita ngonyita koguo mwana ucio akagirio guthoma muciari akaruta cukuru ino akamutora cukuru ino igi gukarema agathie mwana ucio ringi nake ungiakarahuka kerwo kwanyu shosho wanyu ni aiyaga waru ciene guka wanyu ni aiyaga ng'ombe ciene mburi ciene form 2 kana form 1 roho cio karahuka wa wici todo manyitagiro ma altars family altars generational altars ciarahukaga o yuthini na nikio onaga andu aingi maciaragira ciana ciao miaka-ini ya yuthi andu aingi moragira yuthini mwana cio akageria kwiyumia kuga ndigucoka kuiya ukamuria wiyaga niki akwirwo nake ndoi ambagia kuiya gwaku ukaiga ciringi akaiya ukaiga 10 akaiya niki kihumo ni kiramwira oguo tukite ritwa ririo twitwo ni tuiyaga koguo we urenda kweherera wici atia mwana akageria akaremo uri ungiikarite hau na nikio wonaga hagakinya handu nginya arimu magakinya muthia uri ungiikarite hau tondu ni kiruka giki ni kiroho giki ni malta magongona maya nimo marakinyira mwana maya metagwo tena gikuyu mihirige no mugwanja niguo metagwo magongona maya mugwanja maya nimo maramukinyirira makamwira asha na nimo magiyire Naaman na mendaga ki kuraga Naaman to ni maramwira witu gutire mundu uri waneneha andu gwitu moragagwo ni murimu muna nikio onago na thini wa yuthi ukaigwa hekanaga thi gwika kigeranio secondary primary arathi gwika kigeranio karwara ainuka mucia kahona tondu ni arerwo kwanyu gutire mundu waneka kigeranio gikarika guka wanyu atigire hakuhi gwika KCPE shosho wanyu atigire kana mamu wanyu atigire hakuhi gwika KCSE altars cikagia ciana mbeu njithi magakinya handu muiritu anang'ang'ana mwana kicio akang'ang'ana mugikona ciana citu ikirikia form 4 imegharimu mkono wa Bwana tufati twamona na moka na tukauga haijawa rahisi kufika hapa ni mkono wa Bwana ciana icio ni kung'eng'ana ni altars weta wicirie flashback we mutumia na we muthuri maria wekire ta flashback maria mamu wanyu ndoi na shosho wanyu mangi ni kuona tuonaga na ndungiaria ciana cia thaici ni ciraturia ciana cia thaici ni uguciuria ndugusirehera baba no cirehere no cirehere kuria mamu ni nini mbaya na wewe ni nini mbaya na wewe no hindio tuonaga na mundu ndara hindio ndwari na ihinda ona ungiakorirwo kienda gwikia appeal gutire koguo
Ugeciria cucu wanyu ekire maigana. Mwana uyu e haha. Ni arerwo kwanza ru menyerewe ihinda-inĩ rĩtũrĩ. Ihinda-inĩ rĩa digitali nĩ rĩritũ. Mwana ũcio nĩ arĩkia kĩgeranio nĩ ang'ang'ana cukuru ona wona rejection imwe ya arimũ. Ikigutha ciana ti kwenda. Nĩ tondũ mwana ũyũ nĩ araikara akĩragwo na akĩaragĩrio. Na agatarĩrio wega nĩ altars icio ciarahũka cimwaragĩria. Nikio igua ciana imwe aria nĩnjigua magĩũka gũtarĩria Bishop Giraga turo hau gathikĩrĩria. Ũkaigua mwana agakwĩra atĩ thire guthoma ndona thakame gĩitũ ndona andũ makĩũragana ndagĩka ya mũthia mwana ũcio oyaga kĩndũ akana kagutha mwana akoraga. Shukuru mũciari agoka akauga ndiramenya nĩ ngoma irĩkũ we mwana akaria mĩario ĩtagĩrĩire. Nikio tũrerwo inyuĩ andũ aya thikũ tondũ ciana ici tũtiacimomoreire ona ithuĩ inyuĩ magongona macio tũrĩ onamo. Mwathani arotũteithia. Koguo ciana citũ ningĩ magakinya nĩ ihinda rĩa kũhika delayment imwe ĩrĩkagĩrĩrio nĩ shaitani nĩgetha arekererie kĩndũ gĩtagwo punishment kũrĩ ciana citũ. Mũirĩtu agĩeterera agakinya mĩaka 25 agĩeterera agakinyia 30 o ũkĩmwĩraga wĩ mũciari ndũrĩ hakiri we rika rĩaku rĩahikanirie rĩothe na rĩkĩhika rĩothe we no gũkũ no kũũrũra no kũrĩa maica. Mũirĩtu ũcio athiĩ ageciria akĩyũria nĩ ha ndĩragĩra makinya na hĩndĩ ĩyo wĩ mũciari ndũngĩririkana o nawe kũrĩ magongona warahũrĩire mwana ũcio ũgĩtũma acerithĩrio tondũ warũrire na mũndũrũme ũyũ ũkĩũrũra na ũyũ ũgĩciara na ũrĩa ũgĩthiĩ na ũrĩa altar ĩyo ya immorality ĩgĩũka ĩkĩhanda na nĩ kũhinga ĩhingaga ĩcokaga ĩkarehe rejection. Mũirĩtu waku gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria rĩngĩ arĩũka akorio sasa no nyende gũkũhikia mwanake ũcio akanyira ngoro nĩwe rĩngĩ kwa nderĩyo ya mũkuĩte nĩ yarutire ihu wĩ mũciari. Mũirĩtu ũcio akĩreherwo kĩgongona kĩa rejection tondũ ũiti wa thakame ũrehaga rejection. Koguo mũirĩtu ũcio kana mwanake gwakinya ihinda rĩa kũhikania ũrĩa wothe aroria mũndũ wa mũno akumaria thĩ akambatia. Mwathani arotũteithia. Koguo yuthi itũ ona makinyĩte haha nĩ tha wona arehe kana ciarĩra mũci tiga kũmuorota. Nawe wĩna twana tũnini tiga kuorota ũkiuga ng'ania ciarire ko ng'ania kwao eterera ũkinye handũ ha ũkinyie to teens ũmenye ũritũ ũrĩa ciari makoragwo naguo. Gũtirĩ mũndũ mũciari ũtũmaga mwana wake thiũkagĩre mwana ona ũngĩmũria nĩ kũrĩ mũirĩtu aingĩ nĩ twarĩtie na ũkaigua ona gũtirĩ mũndũ wĩciragia gĩko ta kĩu. Koguo nĩ akũrehera kana ũndũ wa kũmũruma kũrana umenye harĩ altar ĩgwakwa. Wona rĩngĩ kwa gũkorwo mũmarageria kũhika makahika magacoka. Ndaririe mũirĩtu ũmwe wa mũtungatĩri mũrata wakwa mũno baba nĩ bishop mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya. Nĩ twarĩ ndũgũ mũno makĩria twathomire nake cukuru ĩmwe secondary. Rĩu nĩ ndamũririe ekire ũhiki ndaninie mĩeri ona mweri ndwathirire akiuma na akĩehera athiĩ kwao agĩũkĩrĩrwo mũno to mamu wao akorirwo akua ekohikia kĩnina wiki igĩrĩ mamu wao agĩkua. Koguo acoka kwao agĩũkĩrĩrwo mũno akĩona aca niguo ahũrĩire thimũ akĩnja arenda gũka Nairobi agĩũka kwandĩkwo wĩra wa nyũmba kĩnja nataka kutuliza mind kwanza. Mwathani arotũteithia. Ngĩmũria nĩkĩ kĩatũmire ume gwaku. Mwathani arotũteithia na niguo Mwathani arogocwo mũikarĩte mũthikirie ndeto cia arata akwa ngeithĩria mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩtũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ Kush mũgĩthikagĩria ndeto cia arata akwa mũhe cia arata anyu ũmũthĩ mwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa magongona mothe marotoma makĩruka na ma family. Haya Ngai nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha njokereire nĩgetha thutha ũguo njĩte bishop nĩ tondũ wa igongona nĩgetha tũkĩambĩrĩria igongona ritũ. Ndũkĩgeithia andũ atatũ wagĩkira atĩa mwĩre ũhoro ũmũthĩ wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ muohore. Geithio ũcio ũngĩtigĩra nĩ wageithia andũ mũgwanja na ndũgakĩrie namba 7. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũ
ithũgũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. Ngai we mũnene, Ngai we mũtugia mũkĩra ngatho, kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene. Mũtũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku. Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu, hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmunia mwaki. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. anarĩ na kĩrĩma gĩetagwo Penina, kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ. Mũmomori ũgĩũka ũkĩaragania ũgĩtũgĩria na ndokĩmũhe Samũeli. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. Amani arĩ kĩrĩma gĩa Mũrindĩkai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi. Mũmomori ũgĩũka ũkĩaragania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Mũrindĩkai. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũgũri na irĩma. tũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Tũikare thĩ, Kei tũikare thĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Etagwo mũmomori, thĩ tiguo. Ngai we mũmomori, tigĩra mũno ika. Amen. Thank you. Thĩinĩ wa verses 11 koguo nĩ twanyita nĩ magongona. Tũtikarie ciana citũ mĩario ya ndũrĩrĩ, nĩ mbara marũĩte. Tondũ nĩ maikarĩirwo nĩ magongona maingĩ, nĩ mamagiĩte, no moka kũrĩ ithuĩ nĩ kũmarũma. Gũtirĩ mwana ũtũkagia nyina mĩtugo ya waganu. Gũtirĩ mwana ũtũkagia ithe mĩtugo ya waganu. Waganu wothe nĩ wa mũcukani, na gũtirĩ ũhana shaitani. Nĩ shaitani ũkaga ũgekĩra maroho moru thĩinĩ witũ, tũkagana tũkeheria Ngai. Jehova Ngai arogocwo. Koguo no anyita ũhoro wa yuthi, koguo ona mũyuthi arũgamĩte, ndũkarie ũru, ndũkarie mĩario ĩtarĩ mĩega. Wĩ mũtumia wona nĩ watoranirie, ndũkarie mĩario mĩũru. Wĩ mũthuri wona nĩ watoranirie, hoera yuthi. Nĩ mbara nene marũaga. Ũmenye kana gaka ke wika, no ũmenye tũkĩmarera tũmarereire ndini-inĩ. Nĩ hĩndĩ tũthiĩte tũkakũrana, tũgakũrwo ndini-inĩ. Koguo ciana ici tũgĩcirera, tũcirereire kũ?
koguo ni mwana ũsaraundĩtwo nĩ mawaganu mothe. Ta wĩcirie arũgamĩte ika, arigicĩirio nĩ maroho macio mothe, wika ng'a. Nawe wĩ mũciari andũ mũhoere nĩ kũmũrũma. Andũ mũthuri wa kanitha, na tarũ no wone mwana agĩthiĩ na rihĩtia rĩũru, no wone mwana agĩka mawaganu, ũbatie wono kamenya kĩrĩa gĩatũma Ngai anyonie nĩ ndũgama ithenya-inĩ rĩa kũhoya na njarĩrie mwana ũcio. No aingĩ nĩ gũkenera mekenagĩrĩra, agathiĩ agacemania na ng'ania, agacereke hũthĩre kabeci wakwa, agacemania na DJ Kabeci, agamũkora harĩa kũrũgamĩte na Shiro, harĩa kũrũgamĩte na Wangarĩ, harĩa kũrũgamĩte na Njoki, akauga ũcio tigana nake, ũcio ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ mbĩrĩra nĩ mũkingo. Ũbatie wa muona ũmũkore mwarĩrie. Na rĩngĩ kwĩ gũkorwo na ndegwĩkaga ni ndekwaragia ni ũguo, aingĩ mageragia kwĩruta. Ta rĩu airĩtu aingĩ arĩa maciaraga ihinda rĩao rĩtakinyanĩire, ageragia gũtarĩria mũndũ, tondũ mũirĩtu nĩ ageragia kuona kĩande gĩa kũrĩra he mũndũ mũrũme, nĩonaga rest he mũndũ mũrũme ũkĩra mũirĩtu mwenzake. Nĩ mwanyita? Mũirĩtu agathiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩrangia, njũragio nĩ anake, agĩthiĩ kwĩitũrũra thĩna wake, agakora spirit imwetereire ya kũnũha ya mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩ Amnon, arĩa marĩpaga irĩtu, arĩa mathũkagĩria irĩtu mĩĩrĩ yao. Amnon, ngĩcemania na Amnon spirit nĩ njũru mũno. Agathiĩ kũmũtarĩria, akĩmũtarĩria ũcio akamũhĩngĩca, akamũtiga na kana. Koguo mũirĩtu ũcio kwendaga healing, ainũka na kĩmũrimũ. Mwanake ũcio rĩngĩ kwendaga healing, ainũka, mwanake no age kũinũka na mwana, no ainũke na mũrimũ, kana ainũke na scar, kĩronda gĩtahonaga. Koguo nĩtũbatie kũmatirĩrĩra, nĩtũbatie kũmahoera. Na ithuĩ ũmenyo nĩ ithuĩ twagereire kũu, no ũmenye maandĩko moigaga arĩa macokagia andũ njĩra-inĩ ya muoyo, Biblia ndĩtaragĩria nĩ andũ akũrũ kana nĩ andũ anini. Koguo mũirĩtu ũcio wamuona mwĩte, ũkamũria nĩkĩ ũreka, ũrũgamĩte hau, nĩ atĩa ũreciria. Wĩ wamuona, ithe ndirĩga gũkũhe ũhoro wa Ruben, my brother, arĩa moĩ Ruben. Tũthiĩte nake harĩa TRM. Toguo tukĩ weekend, twĩkĩrĩte kĩ weekend, tũgathiĩ tũgerana, tumemaliza mapema, atũatũmĩtwo nĩ bishop. Tũkĩikara kũrĩa, tũgĩikaraga two-seater, tũkĩaria, ithuĩ twĩ storytellers gwitũ, na tũrĩ andũ atheki gwitũ ũguo tuonaga. Tũkĩambia kwaria tũgĩthekaga, no hau andũ arĩa irĩtu arĩa matũcavaga rĩ, nĩ mamenya no matiũĩ Ruben. Koguo rĩ, rĩngĩ kwĩ gũkorwo marĩ atumia kanitha mangĩathiĩte kuga atĩa, Ruben ũronire wĩiguo nĩ mũtumia mũkũrũ, kana tigo mangĩathire kũmwĩra. Rĩu tũkĩona nĩ matũrorire, no kwaria makagĩrana. Nĩ ũmwe wamenyire, akagĩrana. Dakika mwisho kiuga atĩrĩ, agĩũka kĩnjĩra, nikuulize swali na usikwazike. Ngĩmwĩra niulize. Akiuja, wewe ndio unahubiri kwa Theophilus TV. Ngĩmwĩra ni mimi. Nilikuwa nataka ngiona akĩnjũria atĩ wewe ndio unahubiri, akirora Ruben, nilikuwa nataka kukujua. Rĩu aendaga arorire Ruben iki, akirigwo ni mimi nahubiri, lakini niko na kakijana hapa. Niendaga kũmenya, nginya niĩ ngĩhiũha kwarĩrĩrio thamaki ũrĩa ndĩrĩ thĩinĩ wagu. Ngĩmwĩra huyu ni brother wangu, na ni mtoto wetu, na ni mtoto wangu, na huyu anaitwa Ruben, na ngĩtarĩria wega. Koguo rĩngĩ kwĩ gũkorwo he mũndũ ũngĩonete, rĩngĩ kwĩ gũkorwo no wone mũndũ. Bishop nĩanjĩraga kaingĩ akanjĩra, ndiũĩ andũ othe, ona ndiũĩ family ciao ciothe, nake ndoĩ family citũ ciothe. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ, nĩ wega tũtuĩke acokereria atwana tũtũ, na manatitikĩte magongona mũgwanja makĩruka na family, na nĩkĩerirwo thiũhere gũtonya rũĩ-inĩ. Maitho-inĩ maitũ tũgĩthoma mũthenya wa mũthĩ tũthomaga nĩ rũĩ, no thĩ ya kĩroho yarĩ thakame ya Jesu Kristo. Na nĩkĩo ũraigua ahehengete taranda 10 cia betha agĩthiĩ gwetha deliverance, na shekeli thahabu 6,000. Ũkarigithio mũndũ ũcio ndakuĩte mũno. Koguo hĩndĩ no atonyaga rĩa mbere, akoimwo nĩ mango ma generation ya mbere, generation ya kerĩ, generation ya gatatũ, generation ya kana. Mwathani arotũteithia. Koguo
nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Na erirwo noguo mwĩrĩ waku nĩ ũgũcokerera na nĩ ũgũthera. Koguo tondu yuthi itu nĩ ĩgũthera mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkamorote thutha ũyũ, ndũkamaerĩrĩrie. Ithe tiguo, tondu hina ũhonio mũthenya wa ũmũthĩ, tiga kũmorota, tiga kũmarora. Mwathani arotũteithia nĩ tondu nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa verses 11, no rĩrĩ Naamani akĩrakara agĩthiĩ akiugaga atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩcirĩtie atĩ ti itherũ nĩ kuma oke harĩ niĩ aikare akaire rĩtwa rĩa Jehova handũ harĩa harwaru ahonie mangũ. Mwathani arotũteithia. Atĩ ngwĩcirĩtie kĩ? Eciragia ũũ Elisha, toni akinya he Elisha, ecirĩtie Elisha kuma harĩa oke harĩ we amũkore nĩgetha akaire rĩtwa rĩa Ngai amũhoere ahone. Rĩmwe nĩ nyonaga bishop ahoera mũndũ, ũkona mũndũ ũcio ndetĩkĩtie nĩ ahona, agokĩra kĩro thiĩ nĩ wahonio, no ũroria harĩ ũndũ ũngĩ, tondũ arĩa etĩkĩtie nĩ deliverance gũkĩte no nginya ngarangario maita 20, no nginya ũguo, no ahoerwo kĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amũkĩra ũhonio, akerwo kĩra wĩthire, agathiĩ gate-inĩ, agacoka kũria hauma na ũndũ ũngĩ nĩ gwĩkagwo deliverance ĩngĩ. Na nĩ magaga gwĩtĩkia hingo gwĩtanwo haya deliverance, mũndũ agoka ngona ũyũ thitire wahoirwo mande, oka nĩkĩ? Tondũ etĩkirie. Na rĩngĩ kwa gũkorwo wĩtĩkio wake wĩrĩrĩ, ndahakwo maguta, ndiye meza ya Bwana. Ũguo nĩguo Naamani onire. Elisha agĩuma nja oke ahoere harĩa harwaru hahone. Mwathani arotũteithia. Ũguo no taguo nayo yuthi itũ ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtikae kũmeciria ta Elisha ata Naamani ũrĩa eciragia. Tũtikae kũmeciria na meciria maya atĩ aca ũyũ angĩrĩ mwega rĩ ndangĩkinyĩtie mĩaka ĩno atahikanĩtie kana atahikĩte. Tũtigakorwo na meciria ma Naamani igũrũ rĩgiĩ yuthi itũ atĩ ũyũ ndabatiĩ. Reke tũtuĩke kũmacokereria makũrwo kuma mũthenya wa ũmũthĩ, momĩrĩrie, manyitĩrĩre kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wao. Ũmenye acio macokagia andũ njĩra-inĩ amwe magatũra makengete kũu matu-inĩ, nginya arĩa morire tũmagĩre, nginya arĩa mathire tũmagĩre. Tũtigire nĩ twacokereria yuthi aitũ. Mwathani arogocwo. Na Pastor Regina, Ngai akũrathime nĩ rĩciria rĩrĩ, na Ngai arogwĩka wega na family yaku. Verses 12, akĩrwo githĩ njũĩ citũ cia Dameski, cia Dameski Avana nĩguo rĩthomagwo, Afana na farifari faripari ti njega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli, githĩ ndingĩgĩthamba kuo therĩ. Agĩkĩgarũrũka agĩthiĩ ang'ũrĩkĩte. Wendaga gũtũmwo Dameski, endaga gũtũmwo Afana, endaga gũtũmwo faripari, nĩ kwendaga gũthiĩ acagũraga. Rĩu kwa gũkorwo na ithuĩ no twĩcirie atĩ wĩ mũyuthi ũkauga atĩ narĩ korwo Ngai nĩ angĩokirie ngũre rĩrĩa ndarĩ na mĩaka 18, narĩ korwo tũrahunjĩrio nĩ ingĩahunjĩirio ndĩ na mĩaka 20, narĩ korwo tũrerwo nĩ ingĩahunjĩirio rĩu ingĩrĩ mũyuthi mwega. Wĩ mwega. Acts chapter 17 verses 30, atũmwo 17 mweri wa 30 ĩroiga atĩ rĩrĩa mũtaroĩ mũtiroragio. No rĩu tondũ nĩ wamenya Ngai arenda gũkorwo kuma ũmũthĩ, na rekio torĩa nĩ kiugo kĩroiga thĩinĩ wa 2 Peter, nĩ 2 Peter nĩ chapter 5 ĩroiga atĩ mũndũ ndakanoke kũnyarara wĩthĩ waku kana hũthie wĩthĩ waku, ũbatiĩ kũrũgama. Ona mũndũ akũria atĩ ũkiuga ndĩ mwana yuthi agakũrorogwo, tondũ nĩ wakũrwo kuma ũmũthĩ na Ngai nĩeka maũndũ manene nĩ tondũ wa hinya wake. Koguo tigana na mĩaka ĩyo ĩhetũkĩte. Kũrĩa warĩ Dameski nĩ Ngai wendete ũgerere. Kũrĩa warĩ Afana, kũrĩa warĩ kũkũ faripari nĩ Ngai. Mĩaka ĩyo yothe ndĩagweta mĩaka ngĩgwetha matũra maya
nĩ mĩaka ngatie kuga atĩ nĩ ũngĩakũrĩirwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũmũthĩ. Ngai aronirie ũmũthĩ, na kuma ũmũthĩ ndũkehie. We wĩ mwĩyuthi wĩ gũkũ, wĩ boyfriend, kuma ũmũthĩ ndũkagane. Ũrerwo ndũka revive wendo ihinda rĩaguo rĩtakinyanĩire. Kuma ũmũthĩ wahoerwo, tigana na ũhoro wa gũthiaga gũkoma nyũmba-inĩ cia boyfriend. Ke mwĩrĩ waku ũkorwo hekaru, kĩndũ gĩtheru maitho-inĩ ma Ngai. Wĩ mwanake ũmenye nĩ ũru kũgĩa na girlfriend, mũgatuĩkaga atĩ nĩ mũrathiĩ mũgakomania. Kuma ũmũthĩ ndũkagane, ũtuĩke wĩ mũndũ, tondũ Ngai amũra nĩ amũra. Kĩrĩa gĩtacenjagia physical body no yage gũcenjia ũrĩa andũ mangĩtarajia. No thĩinĩ waku relationship yaku na Ngai ĩkorwo ĩ strong, ũkorwo wĩna intimacy nomu na Jehova Ngai. Mwathani arogocwo, na nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩega, na ndũkae kuona atĩ batiĩ gũthiĩ gwĩkĩrwo, batiĩ gwĩkĩrwo ũrĩa ithe witũ egwatha ndungata na ngombo ya wĩra wake ĩkũrutĩre igongona. Ũguo nĩguo Ngai arona kwagĩrĩire, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai. No menye Ngai nĩ areka maũndũ manene. Ũmenye kuma gũkũ kiuga ndĩ mũyuthi wa magegania. Kũrĩa mamu wanyu agereire, kũrĩa baba wanyu agereire, kũrĩa cũcũ agereire, tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ cikorwo cirĩ bamĩrĩ cigana, nĩ guka na cũcũ, baba, mami, mama, tata na ũngĩ na we mwenyewe. Rĩu kuĩte mawaganu maku ũgakua nĩmo maya na manaheraga: waganu wa guka wanyu, waganu wa cũcũ wanyu, waganu wa mama wanyu, waganu wa tata wanyu, waganu wa baba wanyu, waganu wa mamu wanyu, na we mwenyewe. Ta wĩcirie mwana yuthi ũcio ahehengete, nĩ ũrathikĩria ithe wa itwa, ahehengete magongona macio mothe mũgwanja. Ũguo na ti ma wega, nĩ mama waganu. Ũmenye aguka nĩo marutaga magongona hĩndĩ ĩrĩa ya mau githĩ tiguo? Magongona macio mwana ũcio nĩ amoĩ, ona angĩthi kũmaumburia mamenya. Koguo Ngai witũ atũteithie, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Toka Irene haha hanini, ikana andũ aya nĩ marataũkĩrwo hanini. Mwĩrĩ arathimwo nĩ Ngai. Etagwo Irene Mwangi, ũkanginya haha. Naftari nĩ ũgũthonga thutha, ngwendaga ũrũgame hau gatagatĩ, hau tiles inĩ yo gatagatĩ hau. Haya, ũka Njũgũna witũ, ũka Pastor Irungu, ũka Pastor Gĩtaũ, ũka James, ũka imũrĩ ũguo mũrĩ atatũ mwĩ hau, ũka Pastor Mwai ũndeithĩrĩrie. Nĩ mahinga ndĩrenda mahinge atandatũ, nĩ igana? Nĩ mahinga 6? Nĩ mahinga 6. Ndĩrenda mũrigicĩrie Irene gatagatĩ. Irene akorwo gatagatĩ na inyuĩ mũmũrigicĩirie. Mũnyitanĩte hatarĩ handũ angĩũrĩra, ũtarĩ handũ angiumĩra. Irene tetha njĩra wĩ hau harĩa ũkũrĩra. Athiĩ agakora guka nĩ amũhingĩire, cũcũ nĩ amũhingĩire, mama nĩ amũhingĩire, tata nĩ amũhingĩire, baba nĩ amũhingĩire. Magongona macio mothe marigicĩirie mwana youth. Ndarĩ he handũ angiumĩra. Rĩu kĩrĩa kĩngĩmũruta hau nĩkĩ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩguo nama nathiũrũrũkaga na mango make, mango maithe, mango ma nyina, macũwe, maguka wao, mababa wao, mamũrigicĩirie ũguo. Rũgamai na igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũtĩĩa mũthamaki ũrĩ tha, na ndakwambararia, ndakũnenehia na ndagũtũgĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wana yuthi othe nĩ moke haha mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kunazo nguvu katika jina la Yesu. Tunakuabudu, tunakuinua. We ũkũraga, we ũririkanaga, na kuabudu sana. We ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ. Hallelujah. Power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power,
wonder working power in the precious blood of the Lord. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwagereire ũyuthi-inĩ ũyũ tũrĩ airĩtu tũrĩ anake, amwe tũtiahotire gwĩtiria mawaganu marĩa marĩ kuo. Ti barabara ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ, no nĩ ĩbataraga tha ciaku na ũtugi waku. Ndaneana ciana ici cia anake na ciana cia airĩtu guoko-inĩ gwaku, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai ũrĩ tha, mũkũri Jesu Kristo, ndakwĩhokera wanayuthi aya marigicĩirio nĩ magongona maguka ao ma waganu. Matitikithĩtio magongona ciondo cia cũcũ wao cia mawaganu. Matagatikithio igongona cia mama wao na tata wao cia mawaganu. Magatitikithio ciondo cia aciari ao, baba wao na mamu wao, na magatitika ciondo ciao enyewe. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Wakinyanĩria mũthenya wa ũkũri wa Naaman, naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa yuthi yaitũ. Anake aya na airĩtu aya matitikĩte mawaganu moru, matitikĩte mawaganu ma kĩhumo, matitikĩte mawaganu ma gũciarwo. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtio airĩtu aya, ititikithĩtio anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ. Nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamomora magongona mothe ma cũcũ arĩa marĩ ũkiri-inĩ na arĩa marĩ muoyo. Mawaganu manyu matigũkuithio anake aya rĩngĩ, mawaganu manyu acũcũ matigũkuithio airĩtu aya rĩngĩ. Nĩ twamamomora, nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaharagania magongona mothe ma mama na tata arĩa manyitĩte ciana ici nĩgetha itigathome, tũigane igĩthoma, nĩgetha itikanahike na ihikanie. Nĩ twatua mĩnyororo ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamahoera arĩa me college na arĩa marĩ universities na arĩa marĩ secondaries, ndamahumbĩra na thakame ya Jesu Kristo. Ngĩtuanga mĩnyororo yothe ya kũraga destiny, maivo altars marĩa marahũkĩte marĩ ma destiny killers. Nĩ twamaharaganĩria kĩgongona-inĩ, nĩ twamahurunja, nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njiarwa citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ ndathime, tuokĩrĩra kĩhumo kĩao nĩ tondũ wa hinya wa thakame na maĩ arĩa mamaciarĩte ma biological father mao, biological mothers ao, ona kana membĩrĩra. Magongona macio nĩ twĩme rĩera-inĩ, nĩ twamaharagania, nĩ twamahurunja. Matikuoha yuthi aitũ rĩngĩ, matikũmanyita rĩngĩ, nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twamatigithũkania mawaganu marĩa manekwo nĩ baba wao, nĩ twamatigithũkania mawaganu mekĩtwo nĩ mamu wao, nĩ twamatigithũkania mawaganu mekĩtwo nĩ mama wao, nĩ twamatigithũkania mawaganu ma tata wao, nĩ twamatigithũkania mawaganu ma cũwe, nĩ twamatigithũkania mawaganu ma gukawe, nĩ twamatigithũkania. Twaiga ciana citũ nĩ njohore, ciana citũ nĩ ndathime, nĩ igũthoma na irekie, ciana citũ nĩ ikũhetũka, ciana citũ nĩ ikahikania, ciana citũ nĩ ikahika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamahoera mawĩra ma kĩrathimo. Ciana ici onacio nĩ ciĩyohete na kĩgongona kĩa mũgwanja gĩkĩ twakĩrora kĩa Naamani, kũrĩ arĩa mokire makĩmona, kũrĩa maciarĩirwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Moko mamanyitire
aria mamaciarithirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaragaga magongona macio. Even ma nurses na ma doctors aria mamanyitira hata wakunga nitwaharagania magongona manyu, ciugo ciaririo nitwaciharagania na twaigania rathime. Ndatherithia maritwa mao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maritwa maria matuitwo nitwamatherithia, nitwamamura na mwaki wa Roho Mutheru, na twaria ndagika-ini cina ithaa riri maritwa maria maratitikithitio, mawaganu ma maritwa maria matuitwo, twatuanga minyororo iyo, twaharagania magongona macio na twaria thakame ya Jesu Kristo. Hinya wa mwaki wa Roho Mutheru ni ndohora ciana ici thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Delayment ya shaitani ni ndamirega, gucerithirio ni shaitani ni ndakurega, kuhingicio ni shaitani ni ndakurega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rugamaina iguru aciari mombararie moko manyu muhoere ciana nginya aria mari online, nginya aria mari TV-ini. Uhoere ciana ciothe cia youth itu anake na iritu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Twagutia ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku. Ona inyuwa na youth mwihoere aria mari kanitha-ini wigwete na maritwa maku meri uge ni warega na gutitikithio magongona mothe maya mugwanja ma generation curses thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Utugini waku na thani ciaku Ngai, unenene waku na wihokeku ni waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thank you. Siadu lelea wena inyo menye wega dewe tekeretio menyithia ndu Jesu ni mukuri wa kirindi aria maregire ora wa ma akiuga ne authu rugendo-ini matire no turo waithe witu uria metereirwo no
mwaki-inĩ. Iyo ke mwathani rũgendo-inĩ. Menye wega ũtarĩ nganja, ĩno mwathani na guoko-inĩ gwake ndũkaũthwo. Wiye arĩa maregire ũhoro wa ma, makiuga nĩ aũthũ rũgendo-inĩ. Matirĩ na ũtũũro woire witũ, metereirwo nĩ mwaki-inĩ. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu. Nyarĩ na hinya ũmenye wega, nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithio. Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ. Mbara ya mwĩrĩ waikarire atĩa, matiũmĩrĩria rũgendo-inĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaheyo ũhoro mwega na ũhoro mũthaka mũno nĩ our mom wa mũndũ ũgwĩtwo Naamani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmũũrie nĩ waigua ũhoro ũcio, na nĩ wĩtĩkanĩtie na ũhoro wa kuohorwo gwa ciana ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Akwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũrimũ wa Naamani, kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo ũrĩ wa kĩhumo na wa kĩmerera, tondũ warĩ mũrimũ wa mangũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mĩrimũ ĩmwe yerĩa yatiganagĩrwo, na mũrimũ wa gũtigĩrwo nĩ ũgwati, tondũ angĩkorwo nĩ woragĩte cũcũ wanyu no nginya ũkũrage. Mũrimũ wa mawaganu nĩ ũtiganagĩrwo, na nĩkĩo gĩtũmĩte ũkore ithuothe twĩkorete twĩ polygamist. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ gũtigĩrwo twatigĩirwo nĩ aguka na cũcũ. Ũhoro wa marĩtwa marĩa twĩtagwo nĩ twatarĩrio. Bwana asifiwe sana. Tarĩu gwitũ mũciĩ rĩtwa Gĩthirĩ, na cousins ciakwa iria ciĩtagwo Gĩthirĩ. Ũngĩona Gĩthirĩ wa mĩaka 30 ndarĩ magego ma mbere na mathĩ, tondũ Gĩthirĩ nĩ kĩrĩ kĩũndũ gĩakĩo. Na ũrĩa tũtuĩtwo rĩ, Bwana asifiwe sana, ũrĩa tũtuĩtwo kĩhumo rĩ, tweragwo atĩrĩrĩ, arĩ mũndũ mũtongu mũno, na arĩ mũndũ mũtana mũno, no nĩwe wathondekaga mĩcinga rĩrĩa kwarĩ mbara hĩndĩ ya Mau Mau, ũguo arĩ mũragani. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana tũranyita. Nĩwe wathondekaga mĩcinga hĩndĩ ya Mau Mau, athondekaga ĩthiĩ karĩithie. Githĩ ndathondekaga ĩthiĩ gagĩite thakame. Bwana asifiwe sana. Twĩkoraga itindo-inĩ citũ ti theru. Twĩkoraga cikaro-inĩ ciĩna gĩko. Twĩkoraga tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũgakũrĩra mehia-inĩ, tũkagimarĩra mehia-inĩ, nĩ Ngai ũtũhonokagia. Mwathani arogocwo. Twaheo ũndũ mwega mũno na wa Irene Mwangi. No ende kuma sako-inĩ yoima thĩinĩ wayo, no ndangĩhota. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũtambũrũkĩtie guoko gwake, agakuoya na igũrũ, agakũhĩtũkia igũrũ rĩa andũ acio othe, magatigwo manyitanĩte gĩthiũrũ. Ngai agakũiga harĩa arenda, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai egũkuoya na atigĩrĩre nĩ watuĩka kĩrĩa arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai egũkuoya atigĩrĩre ngoro ĩno yaku yakorwo nĩ mũkenetie, onayo nĩ gũkena necanjamũke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha wa rũng'athio
rwa mundu gwitwo Naamani thutha wa kung'athio gwake nioimire itura riu atamburite Isiraeli ni gutheru nginya agithia kiuga nindekwo ngue tiri wa kundu gugwitwo Isiraeli nyinuke naguo nindekwo ngue tiri wa itura riri nindekwo ngue tiri uyu thie naguo tondu kuma umuthi ndire hindi ngatungatira Ngai nyeni na ndire hindi ngarutira Ngai ingi igongona ngutura ndutagira Ngai wa Isiraeli magongona mwathani arogocwo uguo uhonokio ukionekana wa Naamani hingo ya keri ya gatatu no honokio kionekana iguru ria kanua gake ni tondu wa matua maria atuire na mwihitwa uria ehitire mwihitwa uria kwihita na matua maria ugutua nyinyi-ini waku nomo megutuma ukinye kuria werekeire na ithui Ngai atuteithie muno tutikanae guthika ayuthi tutikanae guthika ciana nyinyi Ngai utuohere tungikorwo ni twihitie Ngai ndukanareke ciana ici tucithike aya nio magirirwo ni gututhika mwathani arogocwo Ngai witu arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana Ngai witu ni ari tha na muturire wanyu na Ngai witu ni ari bata na muikarire wanyu igongona riria Naamani arutire niwe werutĩire mugigathie kuruta igongona ni ndataririe pastor Regina uguo muyuthi ni ekuagire igongona riake agitwarira mbere ya Ngai ndukanacokereria igongona ria mundu witwarire igongona mbere ya Ngai mwathani arogocwo wikinyirie igongona riaku kigongona-ini ti andu othe me moko mehokeku ti andu othe me moko makinyaniru no we tondu niwe wina ruo igongona riria uraruta ritwarire mbere ya Ngai mwathani arogocwo wirutire igongona riaku wikinyirie igongona riaku na ona utari Bwana asifiwe sana ni ukinyirie mwiri uria Ngai abataritio niguo Ngai ndaroraga magongona maya tunyitite na moko maitu Ngai ndaroraga mburi iria turaruta Bwana asifiwe sana twathire kwi mutungatiri uria watwamurire Bishop Patrick Marai tondu mabishop mothe ni maturegete makoiga githiri ni subua ni areaga guthikiriria uria turoiga Bwana asifiwe sana kaingĩ na kaingĩ ni athikagiriria roho mutheru muno akaga guthikiriria watho wa muthikabu ngirejectwo muno ni hakuhi mabishop mugwanja na ningi mera maguta no meguka iguru riakwa na no tuguitiririo na no tukwamurwo mwathani arogocwo hari ciugo atwirire John Lecho ndikwenda mbeca cianyu ndikwenda mbeca cianyu no roho wa Ngai ni anjariirie uhoro wanyu ona mugikinya ni menyire muroka nigetha ndimwamure Ngai ni anjariirie kiamuro ni kiari na ndatui mwathani arogocwo na tutiamitite hindi ingi mwathani arogocwo no ni hariirio ni Ngai na kuria guothe urathiite gwatungatiri mehinga 6-7 icio ni mbururu urari nacio Bwana asifiwe sana ngiuga ni ndatiga kurura na Ngai na rwimbo ni nemeto ni gwithondekera onya ni uguthondekera agirie muci wa ngoro yako mundu muhutu ni muru ndari thauti ungiona uguo ni muhutire toti kumaka mwathani arogocwo muthenya wa ira tukiaria na mutumia uyu wakwa ndiramuhe rugano rwa muthuri umwe wina ikuru wagereirio thina-ini muritu no muthamaki umwe waria mariho koigi uteragwo na riu ni koigi utaragia
Bwana asifiwe sana. Na muthuri mukuru ena miaka 77 akijira ariirio ni Ngai mwaka-ini wa 1972 uhoro uria wi thiini wake no rutani uria wi thiini wake wa gukararia magongona mohoi wa mihianano thiini wa bururi wa Kenya ona thiini wa thi ino yothe gutire mundu ungi ukama understand. Akimwira ni ngakurehera mundu ngimwira hindi yo waragerio ri niguo ndaciaragwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ahurire thimu Theophilus yambiriria akirwo ni Ngai mundu uria ndakuheaga uhoro wake ni we uyu na riu ni ihinda mugaithirie tondu ni ekumagara na ni eguthie kuraihu. Bwana asifiwe sana. Na ihinda ni ikinyu ria kwaga gwitigira kumomora magongona ma ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndi kuri maundu mangi maiguikaga tari ng'ano, ndi kuri maundu mangi maiguikaga tari ndai iragwatithanio, no Ngai akimuthagathega na akimwira ona andu a dini yaku yothe hatire mundu uthurite, ona andu a kanitha waku na ciana ciaku gutire mundu uthurite, no ni ngakuonia mwanake kana tiguo ndirakwiraga atiguo aratwiraga uku understand uhoro wa magongona tondu ti andu othe ndihokeire undu ucio. Bwana asifiwe sana. Na twaragia na thimu tutiri tweka atia, tutiri tweka atia, tutiri tweka atia, tutiri tweka atia, tutiri tuonana. Mwathani arogocwo. No Ngai uria twitikitie ni egukinyia ihinda na gwakinyanira ni kuohorwo itikira kuohorwo, gwakinyanira ni kuohorwo itikira kuma kioho-ini, gwakinyanira ni gutherio itikira gutherio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiramwiraga no kimenye riu muthe ndigitio mweri umwe nguthe 50 tiga kunjita mwanake. Aranjira mwanake urio mwanake nderi twegikinyia 50 ri ni ugukorwo watiga wana. Uguo Ngai abagiria kuruta ira na namba cigana. Uguo no ri mugotungata ni uguthi na gukena na kurathimwo niwe. Bwana asifiwe sana. Gukena na kurathimwo korwo no werewe no nyite tondu he andu hakinyire Jesu Kristo akira arutwo ake gukena na kurathimwo ni inyuĩ tondu maundu maya mothe maritio ni anabii matiamonire, no inyuĩ muraikara na mothi na mukamacinura. We wakorwo ni urathie ri ndugithie no gitige wagituonia no gutige prefect witu prefect witu no gutigwe munene kuri uria. Bwana asifiwe sana. Aramahe uhoro wa ithe witu arutwo matiraerewa, no korwo ni Isaia wariho, korwo ni Jeremia wariho. Bwana asifiwe sana. Ni mangiiyukagia kiugo kia Ngai wega gukira uria arutwo makiyukagia Roho Mutheru atokite iguru riao. Mwathani arogocwo. No Roho Mutheru wa Ngai oka iguru ria arutwo makimenya ti uhoro wa guthekio na ti uhoro wa gukenererwo, ni kunyaririka hamwe na Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No mamwiraga angikorwo we tiwe ukiri baba witu ri tuonie baba witu na tukuiga ni tukuiga ni. Mwathani arogocwo. Tareke nyingire kamera-ini ga 13 turugamite uguo youth atsirikare kaito ikare thi aciarire kaito ikare thi nacio ndungata ciake ikimuthengerera ikimwariria ikimwira atiri baba riu ri korwo munabii ucio ni kwira akwirire wike undu munene ri ndungiwikite ithe ndungikiwika makiria riu akwirite withambe uthere. Bwana asifiwe sana. Andu aria makunyitagirira ni ariku, andu aria magutaraga ni ariku, andu aria makumagiriria ni ariku. Andu aya mundu uyu wa ugwitwo Naamani athinekania kigongona kia Ngai, athinekania Elisha munabii wa Ngai. Andu acio magicokanirira magithie makimwariria makimwira baba tathikiriria tukuhe uhoro. Korwo mundu uyu wa Ngai akwirire urehe ndegwa 500 ni ungirehire,
korwo mundu uyu wa Ngai akwirire urehe thahabu cia bururi wothe ni ungirehire no riu akwira undu muhuthu. Bwana asifiwe sana. Thii ugethambe. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ mũhũthũ, nĩ ũndũ ũngĩirwo nĩ maitho ma mũndũ, no gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũndũ mũtĩĩkanu, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũndũ mũtherie, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũndũ mwamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgũtaraga nũ? Nũ ũyũ ũgũtaraga mũirĩtu ũyũ? Nũ ũyũ ũgũtaraga mwanake ũyũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ makwĩraga anake arika rĩaku no menya matirĩ kanyamu, matirĩ andũ arika rĩaku matirĩ kĩ, nĩ aharia kĩ, nĩ aharia kĩ. Bwana asifiwe sana. Etha gĩthuri gĩtungu kĩnoru kĩirũ kĩna ngata nene kĩna mbeca. Bwana asifiwe sana. Gĩkũhota gũthondeka njuĩrĩ yaku, gĩkũhota kũrĩha nyũmba yaku. Acio nĩo maragũtara. Andũ arĩa matarire Naamani makĩmũcokia raini. Twarana na andũ maragũtara wega, twarana na andũ maragũcokia njĩra, magakwĩra ĩhĩ ithuri ici ciothe nĩ ndwaru. Mwathani arogocwo. No gũkua wĩ mũnyi. Bwana asifiwe sana. No gũkua wĩna thĩna. Arabu ona watua gũciara kana na gĩthuri gĩkũrũ ũgũciara kana gakũrũ. Wakarora ũguo akoneka kahana cũcũ wanyu, no nĩ tondũ wacirĩ na gĩthuri gĩkũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno tumenye arĩa tũratwarana nao. Thĩinĩ wanyu nĩ kũ-introduce-ĩtwo ihiko cia arũme kwa arũme. Thĩinĩ wanyu nĩ kũ-introduce-ĩtwo ihiko cia atumia gwa atumia. Na nĩ tũgũcikanja ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ti atĩ tũtimũĩ, nĩ tũmũĩ. Roho wa Ngai ndatũhithaga ndundu. Bwana asifiwe sana. Athuri aya magĩtarĩria mũthuri ũyũ gwĩtwo Naamani, ona matarĩ mamwĩta baba rĩngĩ, aigua baba agĩthikĩrĩria. Aingĩ anyu nĩ marutĩtwo cukuru makaingĩrio ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkua wĩ mũnyinyi. No gĩkeno gĩakwa nĩ wĩthare. Na uma waganu-inĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ume ũhoro wa ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Bwana asifiwe sana. Ume ũhoro wa ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ume kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũgũthaitha ndĩragũthaitha mwana wakwa, ndume kĩgongona-inĩ kĩu. Nĩ gĩgũkũni, nĩ gĩgũkũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igongona nĩ nyingĩ ikwambĩrĩrio. Ona kũwĩra nĩ mũingĩ ũkũrutwo. No wĩhoke Ngai. Na ndũkarũmanĩrĩre na mũingĩ. Rũmanĩrĩra na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Rũmanĩrĩra na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũroiga. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndungata ciake ikĩmũthengerera, ikĩmwarĩria, ikĩmwĩra atĩrĩ, baba, rĩu rĩ, korwo mũnabii ũcio nĩ kwĩra akwĩrire wĩke ũndũ mũnene rĩ, ndũngĩwĩkĩte? Githĩ ndũngĩkĩwĩka makĩria? Rĩu akwĩrĩte ũũ, wĩthambe ũthere. Ũguo nĩonaga Naamani nĩmonaga Naamani ena kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩmamenyaga gĩkĩ nĩkĩo gĩko kĩrĩa kĩgiaga mũnene witũ. Ngai arotwehereria gĩko gĩothe nĩgetha tũhote kũhingũka maitho, nĩgetha tũhote kuona mbere, tũtungatwo nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Korwo twĩ rũĩ-inĩ mũngĩethamba maita 7. Maandĩko maroiga atĩrĩ kamũra-inĩ ka 14, hĩndĩ ĩyo agĩgĩikũrũka agĩtobokia metobokia 7 Jorodani, o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai oigĩte. Naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera ũkĩhana o ta mwĩrĩ wa kaana kanini agĩgĩthera. Mwathani arogocwo. Gũtherio mwĩrĩ nĩ kũrekererio riri mwerũ. Ũrorekererio riri wa ũyuthi, ũrorekererio hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tarekei ndĩmwĩre, nĩ harĩ kĩndũ andũ marĩtiga, itherũ.
Itherũ nĩ mehia. Itherũ nĩ kĩ? Itherũ nĩ mehia. Tiga itherũ. Wĩ mũirĩtu tiga itherũ na arũme. Wĩ mũndũrũme tiga itherũ na airĩtu. Tiga aya huyo tunaongeanga naye sana. Unajua tu tuna joke sana. Jokes ingĩ nĩ ciori. Nĩ ciorimũ. Nĩ igũgũikia mwaki-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Agĩgĩtobokia metobokia maigana. Agĩtobokia metobokia maigana. Mũticokie wega. Agĩtobokia metobokia maigana. Agĩthambio mwĩrĩ wake ũkĩhana ta mwĩrĩ wa kana kanini agĩthe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũteithia. Na nĩngwenda andũ arĩa mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme mũnyone wabici mũthenya wa Tuesday. Nĩngũcira na inyuĩ tondũ nĩ mwĩũĩ na ndũgetere ngũhũrĩre thimũ. Arĩa mehiko-inĩ cia atumia gwa atumia mũnyone wabici wiki ĩrĩa ĩngĩ mũthenya wa Wednesday wa Tuesday tondũ nĩ mwĩũĩ na ndũgetere ngũhũrĩre thimũ. Ndĩmũtuĩragia mũno. Nake maandĩko maroiga nake akĩhũndũka agĩcoka he mũndũ ũcio wa Ngai we mwene ona gĩkundi gĩake gĩothe agĩkĩrũgama mbere yake akiuga ũũ, ti itherũ rĩu ndĩkũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe. Ugai ũguo. Ti itherũ rĩu ndĩkũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga o gũkũ Isiraeli. Na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩtĩkĩre atĩ niĩ ndungata yaku ngũhe ndũhi. Ugai ngũhe ndũhi. Mwathani arogocwo. No ihinda rĩrĩ rĩtiarĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Elisha kwamũkĩra. Ira tũkĩaria na yuthia nĩ ira kan Friday ũgĩũka gũkĩa Gĩthũrai 44 monaga ta mararĩa cerere. No gũtirĩ mũndũ ũceragĩrwo tungata-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũceragĩrwo tungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Na mũndũ ũrĩa ũceragĩrwo tungata-inĩ no Simeoni Mũkurene. Tondũ nake ndamenyana. Ndamenyaga kwĩ mũgomo mũharĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Ndamenyaga kwĩna ũndũ ũharĩrĩirio, kwĩna rũgendo rũharĩrĩirio rwa gũthiĩ Golgotha. No we tondũ nĩ ũiguĩte ũguo ũiguĩte ndũkanage gũka igongona-inĩ ritũ rĩothe wĩ mũyuthi atĩ tondũ ngahe kĩndũ ũtarutĩte. Ti ngahe mbeca ũtarutĩte. Bwana asifiwe sana. Na mbeca iria mũrĩrutaga cia magongona akorwo nĩ igongona rĩaku mũtikanetĩkĩre gũcicokanĩrĩria hamwe. Ũkocikia ithe ndũĩ gũthoma. Ithe ndũĩ gũthoma. Kuja ujitolee dhabihu yako. Mwathani arogocwo. Tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ ndegaga mbeca cia magongona kũgerera moko-inĩ maingĩ. Nĩ ndegaga. Mwathani arogocwo. Tukamũraini ga kaigana 16. Nowe akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, ndirĩ kĩndũ ingĩamũkĩra. Nake Naamani agĩkĩmũringĩrĩria mũno, oe no akĩrega. Tondũ rĩtiarĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩtiarĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Nĩ kũrĩ andũ ihinda rĩao nĩ ikinyu rĩa kũruta. Kũrĩ andũ ihinda rĩao rĩtiuma ikinyu rĩa kũruta. Tondũ nacio irathimo itithiaga ũndũ ũmwe cio. No kuohorwo nĩ gũkũ. Gũtherio nĩ gũkũ. Nĩtũranyitanĩra. Gũtherio nĩ gũkũ. Nĩtũraigua ayuthi. Wĩ kĩndũ kana ũtarĩ, kuohorwo no kuohorwo. Ũrutĩte no ũtarutĩte, gũtherio no gũtherio. Nĩtwanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 17 nĩgetha ndĩkie. Nake Naamani akiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, ndagũthaitha ũreke niĩ ndungata yaku heo tĩri mĩrigo ĩrĩ ya nyũmbũ. Nĩ ũndũ rĩ, niĩ ndungata yaku gwata rĩu ndikarutĩra Ngai ingĩ ihaki rĩa njino kana igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ tiga o Jehova. Mwathani arogocwo. Ugai thutha wakwa, ndikarutĩra Ngai ingĩ ihaki rĩa njino kana igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ tiga o Jehova. Haya, Bwana asifiwe sana. Toigana hinya mũyuthi. Ndikarutĩra Ngai ingĩ ihaki rĩa njino
kana igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ tiga o Jehova. Bwana asifiwe sana. Turona manieri rwethambe rũĩ maita maigana. Tathiĩ harĩa mũrango-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naya nĩ ayuthi othe arĩa twĩ nao. Othe mekuo. Sawa sawa. Na mũtigaikare thĩ. Mũrore na gũkũ. Ingĩrai thĩinĩ, ndĩrenda mũrũgame mwĩ thĩinĩ wa kanitha, ti nja ya kanitha. Thongathongai na haha, ti mwĩ nja ya kanitha, nĩ mwĩ thĩinĩ wa kanitha. Ndĩrenda kũmuonia igongona rĩa gwĩthamba maita mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda andũ erĩ no wakinya haha ũkaruta iratũ. Bwana asifiwe sana. Na wako nĩ gwĩkĩrĩte tũthogithi tũu twĩrwo nĩ Reverend ndũkamake, wĩ witũ mũno. Rũciũ kwanja nĩwe ũkũgũra iria cia goro. Ndũkaigue thĩna. Ndĩrenda andũ erĩ. Andũ mũrũgame hau. Mambe mũke andũ erĩ haha. Ruta nginya thogithi. Tiga kũmaka. Nako ina tũthogithi, tũu no ena tũthogithi tũthaka. Turamachi na mũbuto ũcio. Andũ nĩ moĩ kũmacithania, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. James koretigĩra kũruta thogithi. Mũtigetigĩre. Mwathani arogocwo. Githĩ ti ihinda rĩa kwamũra ayuthi. Maguta mangĩ hakanaga mũtimenyaga gĩtũmi kĩamo. Na maguta nĩ gũtuanga, matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Oka Pastor Moi. Nyitĩra maikrofoni ĩno. Ndĩratwambĩrĩria na James na kamwana gaka. Mũtare nĩ maita maigana Mũtikambe gũka andũ a Ngai. Nĩkĩo tũranyitĩra maikrofoni. Ndĩrakũhe wĩra nawe ũkang'athia. Ikohanĩte atĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtirenda kũmenya maita mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Rita rĩa mbere teka moko maku ũguo mũtare. Sawa sawa. Tulia maru. Okera. Haya tutare. Ucio ũngĩ. Ĩkĩra iratũ ikare thĩ James. Tũrĩkirie. Ithe mũtiĩrwo mũtigetere gũtengemanio. Mũtiratara kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩa mataragĩra Naamani maita marĩa aingĩra. Ithe ti arĩa marĩ hau. Bwana asifiwe sana. Amen.
nĩ mathira tũtũ nĩ tũirĩtu ndĩ no nginya tũgĩcuce hanini hanini na no twitũ nĩ tũmwendete Faith. Aya mũgatara na hinya nĩkĩ mũtaratara na mweke haraka.
ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we ndirĩ wĩ mũheani ndirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria para wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria para wanarũa ndoiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria para wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria para wanarũa ndoiga nĩ wega Ngai
ukirerera Jeremaya Ngai wewe mwioneri Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira yegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira yegena igakinyanira Ayumenyewe mwioneri weyoneire Musa Misiri egakafoine maene ekanaka rukerenge ukirerera Musa rewe inyagetwega mutongoria yeruta Isiraeli Misiri Ngai wewe mwioneri Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira yegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira yegena igakinyanira Ngai wonire Esau mena Jakufu na tondu wewe mwioneri ukirorera Jakufu ugikenio ni Jakufu ukimwenda na ngoro yaku ukimushenjeria ritwa Ngai wewe mwioneri Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira yegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira yegena igakinyanira wemugarurania yugarurite wewe moshenjia niushenjetie wewe mothambia niuthambitie kiria kirari giko gigathera wemugarurania yugarurite wewe moshenjia niushenjetie wewe mothambia niuthambitie kiria kirari giko gigathera wakainirwo nyimbo utatu mutheru ukiruria utarie noria wandeka no nie ngutweretie nangataukirwo wimakiria moria ingetariria wimugarurania niugarurite wewe moshenjia niushenjetie wewe
Yegathera we mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko. Yegathera gũtirĩ wakuonirie, gwitũ mũciĩ gũtirĩ worĩrĩirie, kana nĩanjũĩ gũtirĩ wahoire, kĩrĩra gĩakwa ũnjĩrĩte nĩũnjũĩ, na marĩtwa makwa wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko. Yegathera we mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko. Yegathera wabataririo nĩ niĩ, ũgĩũka ũkĩnjetha ndwendire kũmenya, thomete nginya kũrĩa wanyonire, no kĩnyenda niĩ nĩndamenyire, wĩ mũgarũrania, wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko. Yegathera we mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko. Yegathera mũcenjia wa rũgano, na mũgarũrania harĩa werekera, nĩhacenjagia mũndũ tarĩ kĩene, ũkamũteithia wĩ mũgarũrania, gũcenjia wa andũ ake. Wĩ mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko. Yegathera we mũgarũrania, nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia, nĩũcenjetie wewe mũthambia, nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko. Yegathera Bwana asifiwe sana. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. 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 Ngai we mũnene, Ngai we mũtugia mũkĩra ngatho, kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene, ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri
mũtheni nake iũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ mũmomori ũgĩũka ũkĩaragania ũgĩtũgĩria na ndokĩmwe Samueli aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Amani arĩ kĩrĩma gĩa Mũrindĩkai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩaragania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Mũrindĩkai aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma akwa ndanona irĩma ciana nenera ciana nditũĩra ngaihũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma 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 Hallelujah. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Mũndũ wĩna igongona rĩake nĩ wehete kahinda kau arute. Igongona nĩ tondũ igongona rĩu tuma narĩo. Na mũndũ aciari ciana mũciari gũkũ no mwana ndarĩ kuo. Igongona rĩu riuma rĩa ciana nĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mwana na ũigue ũiganĩire na Ngai akũrathime tondũ ndigũkũhaka maguta mene. Matiuma manyu ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Moima ma ciana. Hallelujah. Huyu nake ni evangelist. Bwana asifiwe sana. Sio nio matarĩ guoya. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa athamaki o ĩyo tũrĩ thĩinĩ wayo Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 17 nake Naamani akiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, ndagũthaitha ũreke niĩ ndungata yaku heo tĩĩri mĩrigo ĩrĩ ya nyũmbũ, nĩ ũndũ rĩ niĩ ndungata yaku gwata rĩu. Bwana asifiwe sana. Ugai gwata rĩu. Gwata rĩu. Ndikarutĩra Ngai ĩngĩ ihaki rĩa njino kana igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ tiga o Jehova. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ manogire nĩkĩo maikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩro cio mũriganĩtie rũgama no tige kũnemia tũikare thĩ tũ igongona-inĩ. Mwĩre kuma rĩu ndirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata. Ũnyinyi-inĩ wakwa
ndĩrĩtungatagĩra Jehova wĩ thĩinĩ wakwa ndĩrĩgocithagia Jehova ũirĩtu-inĩ wakwa ndĩrĩgocithagia Jehova wanake-inĩ wakwa ndĩrĩgocithagia Jehova ndikainamĩrĩra ngai cia mĩhianano ngai cia Baali tiga o Jehova wiki. Mwathani arogocwo. Ndirĩ ngai ũngĩ ngagoca, ndirĩ ngai ũngĩ ngambararia tiga o Jehova wiki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Naamani akĩĩrirĩria tĩĩri wa Isiraeli. Kiugo harĩa ndĩna nyũmbũ igĩrĩ, ndĩna nyũmbũ na no ihote gũkua makũnia merĩ ma tĩĩri ndĩthiĩre naguo kũrĩa gwitũ tondũ ti kũrathimeta gũkũ kwanyu. Mwathani arogocwo. O hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. O hau ũrũngiĩ noho kĩrathimo gĩaku kĩrarekererio rĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahingũrithia irathimo iria itongagĩrĩra kĩeha kana maithori igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani. Anake aya na airĩtu na ciana nyinyi me guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre anake arĩa metigĩrĩte Ngai, airĩtu arĩa metigĩrĩte Ngai, twana twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu tũrĩa twetigĩrĩte Ngai, o hamwe na athuri na atumia. Uwega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria mũthenya na ũtukũ, riri wa Ngai ũrotwaranaga hamwe na inyuĩ. Mũtirabatara gũkua tĩĩri na nyũmbũ, mũrabatara kũinũka na maguta macio, mũtuangĩirwo macoki mothe ma ndaimono, mũtuangĩirwo mĩgogo yothe ya ndaimono, mũtigithũkanĩtio na marĩtwa marĩa mũtuĩtwo, na mũtigithũkanĩtio na magongona mothe marĩa manarutwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Ayuthi othe moke haha mbere nĩgetha tũthiĩ na mbere na igongona ritũ na mũhiũhe. Bwana asifiwe sana. Ayuthi othe moke haha mbere na mwambararie moko manyu na igũrũ na mwĩbange wega. Na inyuĩ kanitha mũtikagũtare. Hĩndĩ ya gũtara no Samueli werathimĩrwo. Samueli kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai arokũhingũrĩra njĩra na wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Acio angĩ nĩ manogire moigire ũyũ nĩ ũrimũ. Akĩrĩ o ũndũ ũmwe na maũndũ mothe ũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ Mwathani arogocwo. Ona Naamani oigĩte nĩ ũri na akaheana ũhoro wa njũĩ cia kwao. Airĩtu aya megũtwarithia ndege mwĩroreire, airĩtu aya megũtwarithia ngari cia bata mwĩroreire, airĩtu aya mekũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ yothe mwĩroreire. Bwana asifiwe sana. Ndahingũrithia iheo cia mĩthemba yothe ciũke igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ayuthi ugai thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ngũkwamũrĩire mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũũka gwĩtigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, arĩ mũthenya wa gũũka gwĩtigithũkania na rĩĩtwa rĩrĩ nduĩtwo. Ndehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetigithũkania na kĩhumo gĩakwa, ndetigithũkania na magongona ma kĩhumo gĩakwa. Ndoiga ndĩrĩtungatagĩra Ngai, ndĩrĩgocaga Jehova na ndikainamĩrĩra mĩhianano na ndikahoya ngai ng'eni. Ngũtũũra ndũmbũragia rĩĩtwa rĩa Jehova Njire, ngũtũũra ngocaga rĩĩtwa rĩa Jehova, ngũtũũra ngocaga rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩ ũndũ Ngai nĩ wandeithia, niĩ ndungata yaku, na kuma ũmũthĩ ndirĩ ngai ĩngĩ ngarutĩra ihaki, ndirĩ ngai ĩngĩ ngainamĩrĩra, ndirĩ igongona ngaruta rĩa kwambararia ũthamaki wa nduma. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ndawamũra, nĩ ndawohora ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme,
Nindawohora ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Nindarega gũkua nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. Ndambararia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ndoiga magongona makwa mothe ndĩrutagĩra Jehova Jireh. Kũrĩa ndĩrona ta gũtarĩ njĩra, nĩ njũĩ nĩ watuma njĩra Ngai. Wĩthĩ wakwa ndũkwanangwo nĩ Saitani, ũirĩtu wakwa ndũkwanangwo nĩ Saitani, wanake wakwa ndũkwanangwo nĩ Saitani, ũnyinyi wakwa ndũkwanangwo nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nawe kĩhumo gĩakwa thikĩrĩria. Nĩ njũĩ harĩa ũbangĩte kũnjirigĩra, nĩgetha ndikone ha kuumĩra. Nĩ ndatuanga mĩnyororo ĩno yothe ĩthiũrũrũkĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩhumo gĩakwa thikĩrĩria. Nĩ menyete harĩa ũragagĩra andũ ethĩ. Niĩ ndigũkua, nĩ ngũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩhumo gĩakwa thikĩrĩria. Nĩ njũĩ harĩa ũndegeire kĩoho-inĩ kĩa mathĩna. Nĩ ndatagarara mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩhumo gĩakwa thikĩrĩria. Nĩ njũĩ gwitũ gũtihikagwo ona gũtihikanagio. Nĩ ndatua mĩkwa ĩno, nĩ ndatua mĩnyororo ĩno. Niĩ nĩ ngũgocithia Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Kĩhumo gĩakwa thikĩrĩria. Nĩ njũĩ kwanyu gũtitongagwo, no niĩ nĩ ngũtonga. Ndaregana na roho wa thĩna, ndaregana na roho wa mathirĩ, ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa ũhoi wa Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha mbarariai moko manyu na igũrũ, muge thutha wakwa yuthi makirĩte. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ona arĩa tũtarĩ nao, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ, twacitigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono na mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩgocithie na ciana citũ. Ciana citũ itigũkua nĩ ndwari. Ugai na hinya aciari. Ciana citũ itigũkua nĩ ndwari, itigũkua nĩ mĩrimũ ya ndĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatigithũkania ciana citũ na mĩtino yothe na mĩkosi yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩ njohore irĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona marĩ mathukuru-inĩ, marĩ ma-secondary, marĩ thĩinĩ wa primary, ona marĩ thĩinĩ wa college na university. Othe tuoiga nĩ arathime. Twambararia ciana citũ na kũrĩ we, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ megũtungata, nĩwe megũtũũra matungatĩte. We Jehova Jireh, we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai maririkane na Ngai ũmarathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ciana iria citũ irĩ bũrũri-inĩ wa nanja,
cianake, cia iritu, cia tuhii, cia tuiritu, othe nĩ arathime. O kũrĩa mararutĩra mawĩra, o kũrĩa marĩ mathukuru, ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ njohore, nĩ megũkinya kũrĩa tũtakinyire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Hũrai rũhĩ rwega. Nĩ aigana maretĩkia nĩ mohoro. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndamũrirwo rĩrĩa manjĩrire, ndamũrirwo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire, ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire, ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndatheririo rĩrĩa manjĩrire, ndatheririo rĩrĩa manjĩrire, ndatheririo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire, ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire, ndakũrirwo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rĩu ndĩrenda ayuthi tondũ nĩ ndarĩkia wĩra wanyu mũgoce Ngai. Nyĩmbo ici, nyĩmbo cigana mũrorete rĩu aciari anyu na mũmere nĩ thengi nĩ kũmũrehe nyũmba-inĩ ya Baba. Haleluya. Kanisa mkeni tafadhali. Tumsifu Bwana pamoja. Ebeneza, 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 what I wonder you are. I love you so much, Ebeneza, Ebeneza, the wonder you are. Ebeneza, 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 what I wonder you are. Ebeneza, so much, Ebeneza, Ebeneza, what I wonder you are. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh,
Nobody what I wonder you are. I love you so, but nobody what I wonder you are. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, what I wonder you are. I love you so much, El Shaddai, El Shaddai, what I wonder you are. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, what I wonder you are. I love you so much, El Shaddai, El Shaddai, what I wonder you are. Anaweza na Mungu, anaweza, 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 anaweza Bwana wa Mungu. Abariki, abariki, ambariki Bwana wa Mungu, ambariki, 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 ambariki Bwana wa Mungu. Anaponya Bwana wa Mungu, anaponya, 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 anaponya Bwana wa Mungu. Ainua Bwana wa Mungu, ainua, ainua, ainua. Tushangamushe wanayu, tushangamuke, chezea Bwana. Anaweza Bwana wa Mungu, anaweza, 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 anaweza Bwana wa Mungu. Kimbilio Bwana wa Mungu, kimbilio, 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 kimbilio Bwana wa Mungu. Aria maragia na tundua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, no nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Na nĩ mĩringo ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Matire maũndũ anake metagwo njamba nũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wandĩkire na wanyonia mahoya. Aingĩ manyuaga hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ mateaga hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Muoyo Jesu muoyo, haleluya, muoyo Jesu muoyo, muoyo Jesu muoyo, nĩkĩo ndĩraina rukia Yesu thĩinĩ wa mũthuri, ĩni agasusa maya magathira, mũirĩtu akarũgĩra Jesu, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Jesu muoyo, muoyo Jesu muoyo, muoyo rukia Yesu muoyo, nĩkĩo ndĩraina atonyaga thĩinĩ wa mũyuthi, ĩni agasusa maya magathira,
Mũyuthi akarũgĩra Jesũ ĩkĩandĩra ina nĩ tondũ e muoyo. Niĩ e muoyo, Jesũ e muoyo, e muoyo, Jesũ e muoyo ĩkĩandĩra ina nĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha ũia Asusa meia magathira ũiĩ kanitha ũkarũgĩra Jesũ ĩkĩandĩra ina nĩ tondũ e muoyo. Haleluya, e muoyo, Jesũ e muoyo. Thank you, Lord. Jesũ e Amen. Ndona ta mũgũthiĩ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ mwahingũka harĩa hekũhingĩtwo. Mũrĩ arathime. Mwathani arogocwo. Ayuthi arĩa marĩ kuo na arĩa matarĩ kuo na nĩ aitũ othe nĩ arathime. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũndũ ũmwe tu ngwenda kũgweta. Rĩrĩa mwaharĩrĩria gĩthomo kĩa yuthi, mũtigakoragwo na guoya na mũtigakoragwo mũgĩtigĩra. Mũgatongoria service, mũkarĩkia mũgeta altar call, mũgetia sadaka twĩkuo kana tũtarĩ. Nĩtũranyitanĩra. Gĩthomo kĩa yuthi kĩheo gĩtĩo na gĩkĩrĩrwo mũno nĩgetha manyitĩrĩrwo na makũre mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo mũkorwo na inyuĩ mwĩbangĩte wega. Tari mũhunjia ũrĩa ũkũhunjagia nĩ ahunjirie wega. Tũtikwendaga arenge tondũ ima na ũrutani mwega. Bwana asifiwe sana. Na ũrutani ũcio nĩ wa Ngai. Na nĩ wega gũtũndoirĩra gũkũ kwanyu. Mũtondoirĩre kũ? Mũtondoirĩre kũ? Tondũ gũkũ na twagũthekera tũgũthekerera o hanini tondũ wĩwi. Nĩ mwaigua ayuthi. Ũguo mũtigetige. Okorwo nĩ nyĩmbo mwĩbundithiei. Nĩnjũĩ nĩ gũkorwo na macindano ma mayuthi mothe. Makanitha matatũ. Na nĩnjũĩ gũkũ njatha-inĩ nĩo magacinda. Gũkũ njatha-inĩ nĩnjũĩ nĩo makahota. Nĩnjũĩ Kawangware nĩo makahota. Nĩnjũĩ 44 nĩo makahota. Bwana asifiwe sana. Tondũ othe nĩ ciana. Na ithe ti ciana citũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na ndũkaigue wĩ mũhingĩrĩrie nĩ mũndũ. Ndũkaigue wĩ mũhingĩrĩrie nĩ kĩ? Ona wathinĩkanio nĩ mũndũ tigĩrĩra nĩ woka nĩ wona reverend. Ona wathinĩkanio nĩ mũndũ tigĩrĩra nĩ woka nĩ wanyona. Ona Regina ũyũ matirwo nĩ wanyu mũthirikania mũgoka mũkanyona mũgerete mũrango wa na thutha. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Mwathani agocwo. Gĩthomo gĩkĩ kĩanyu koragwo inakĩo thutha wa mĩeri 2 rita rĩmwe. Ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgathiĩ Gĩthũrai 44 kana tiguo. Na mwathiĩ Gĩthũrai 44 kwambĩrĩria service ya rũcinĩ nginya kũrĩkia rĩu thaa 8 nĩ inyuĩ. Ũguo kana tiguo. Mwakorwo mwĩtoro nĩ ha? Mwakorwo mwĩtoro nĩ hanyu ithuĩ tũtimuohete na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ũndũ ũcio ũngĩhikaniai no hiki wa kanitha. Nĩkĩ hau haha thutha matanahũra rũhũ. Mwĩke mohiki ma kanitha, mahiki matheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩke kĩ? Mohiki mathe. Mwathani arogocwo. Toka haha Joseph Mjangu. Bwana asifiwe sana. Rugama thutha haha. Njĩra ngũthurĩre. Ndawona tũkĩũnyitithania rĩu. Ngũthurĩre. Ndawona. Bwana asifiwe sana. Mũtigetigĩrane mũtungate Ngai. Na Ngai amũteithie mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mathomete mena iheo cia mĩthemba ĩtiganĩte no twende kũmenya wĩkĩte kĩ. Ti handũ twĩna ho wĩra. No twende kũmenya wĩkĩte kosi ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Tayu reverend nĩ endete mandathi mũno. Reverend wanyu. Na toko nĩ mothomeire kũru. Wĩ mwanake kana wĩ mũire? Wĩ mũirĩtu. Mawĩra mothe marĩa mũthomeire Ngai amũrathimĩre wĩra wa moko manyu na Ngai amũtware level ĩkũraihu mũno.
Bwana asifiwe sana. Ona arĩa matathomete maremirwo gũthoma nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Ngai witũ ndararora maratathi. Ngai atua gũkũrathima no egũkũrathima. Na Ngai amwĩke wega na amũrathime. Na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mujago nĩ thurire ndũnjĩta irio thure nĩkĩo ndĩrarĩa marĩ ho wakikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgania na mwĩke wega ikarai thĩ na mũnyite mũndũ sadaka yake gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 mũnyite sadaka yaku ũguo gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 igongona rĩothe wĩna rĩrĩa mũthemba wothe ũnyite nĩgetha tũhoe. Mabataro manyu mothe nĩ twamahoera na nĩ mahingu. Ciana cianyu nĩ tũcihoeire na nĩ tũciohorithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtikĩrũgame kanitha kamũnogire. Aya nĩ anogu ndũĩ no marĩkĩca kũrĩa. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na sacrifice yaku ũmenyite na guoko kuorĩo. Uga Jehova Ngai torĩo tũraga muoyo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na guoko-inĩ gwakwa kuorĩo ndĩ na igongona nyitĩte rĩa gũkũgocithia. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rehe indo icio tũheo rwĩmbo harĩa nĩ DJ. wakikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo na karĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonoki. Ngai witũ arathime ciana ici tũrerwo tũhoere na nĩ tũmohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na igongona riuma rĩa ciana na nĩ tũrĩkirie ũguo mwana ũcio arathimĩirwo ha ahoneire ha ũraga gwĩtĩkia nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo na niĩ ndigũcoka na kĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere. Ũguo igongona ritũ aruta rĩkĩrĩte maũndũ manene mũno. Mwana waku nĩ mũrathime, mwana waku nĩ muohore, mwana waku nĩ mũhonu. Ithuĩ tũtihoera mĩrimũ yothe. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie wĩtĩkie Ngai nĩ eka ũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ akawangu arĩa tarũgamai.
Bwana asifiwe sana. Naona andũ arĩa marĩraga tũkĩrĩra nĩ aya. Sawa sawa. Ngai amũrathime. Na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Mũthenya no ũgũkĩa. Haleluya. Na fĩyo ũhũthagĩra ya gũka gũkũ. Teki. Fĩyo ũhũthagĩra ya gũka kĩ? Ngahĩtia ngwĩtie cia mũcumarĩ wage. Nĩũkangũrana we. Mwathani arogocwo. Mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane nĩ Ngai. Na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na gũkirĩrĩria kũu mũkiragĩrĩria nĩtũkenagio nĩkuo. Gũtũnyitĩrĩra kũu mũtũnyitagĩrĩra nĩtũkenagio nĩkuo. Mwathani arogocwo. Na ndirĩ mũndũ ngirĩtie athiĩ kũrĩa etĩtwo. Niĩ ndirĩ mũndũ njohe? Ndirĩ mũndũ njohe? Kũrĩa wĩtĩtwo niĩ ndirĩ mũndũ ngirĩtie gũthiĩ. Ũtungata ũrĩa Ngai ahete ti wa macindano. Mwathani arogocwo. Ti wa macindano namo. Ndirĩ mũndũ ndĩracindana nake. Mwathani arogocwo. Akorwo wĩ mwĩte harĩa wĩtĩtwo, thiĩ na gĩtĩo kĩa ũguo wĩtĩtwo. No nyama cia ngoma ndũkarĩe. Nyama cia ngoma ndũkarĩe. Nĩ ikũninithia rũciaro rwaku. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Petro wa mbere 10, reke tũthome o hanini ona tũrĩkĩtie. Petro ĩkũ gũkũ? Tandutĩra Reverend. Njĩra nĩ namba cigana? 1376. Itũgwĩtĩkia Mwathani. Nĩ kũrĩ me 78. Petro wa mbere 10. Nĩ cigana? Petro wa mbere 10. Bwana asifiwe sana. Tathoma thĩinĩ wa Petro wa mbere 1 kamũra-inĩ ga 10. Pastor Regina. Nĩguo ũrĩa anabii arĩa marathaga ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũgĩgatuĩka wanyu. Mageragia na kĩo kũmenya makĩũtuĩragia mũno. Magatuĩragia mũno mamenye nĩ ũndũ ũrĩkũ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ Roho wa Kristo ũrĩa warĩ thĩinĩ wao orotaga rĩrĩa aheanaga ũhoro o mbere wa maũndũ marĩa Kristo akanyarirwo namo, ona wa maũndũ mene riri marĩa magacoka kuonekana moimanĩte namo. Tathoma 12. Nao nĩo maguũrĩirio atĩrĩ atĩ tondũ wao ene atĩ tũcokere 12. Nao nĩo maguũrĩirio atĩrĩ atĩ to ũndũ wao ene no nĩ ũndũ wanyu matuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ na marĩa marĩkĩtie kũmenyithio. Rĩu nĩ andũ arĩa andũ arĩa manamũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega magĩtaragwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa matuĩtwo oimĩte igũrũ. Namo maũndũ macio nĩmo araika mendaga mũno kũmacũthĩrĩria. Mwathani arogocwo. Amen. Ithuĩ no tũremwo nĩ gũgũcũthĩrĩria wega, no nemwo nĩ gũgũkinyĩra harĩa ũrĩ na ndingĩkũbuata nginya gwaku nyũmba. No mũraika wa Ngai nĩ agũcũthĩrĩirie. Mũraika ũrĩa ũnengeretwo wĩna kĩhoti gĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ agũcũthĩrĩirie. Na wamũtukania ithuĩ ndũgũtũtukania. Wamũtukania ithuĩ ndũgũtũtuka. Na ndirĩ mũndũ njohete na ndirĩ mũndũ ngirĩtie athiĩ kũrĩa ekwe.
mwathani arogocwo ndire mundu ngiritie tigai kuhurirwo thimu mukiragwo baba wanyu ni njui ndangitikira ndire mundu njohete. Amen. Haha gutire mundu njiarite no kabego wakwa no we ingihota gwatha mwathani arogocwo na onake rimwe ni angararagia. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukona nereka kaundu ehithe ehithite tonera menya hera ndadi no ari igua mwathani arogocwo ndire mundu hithite no arahingite no araika Ngai ni magucuthiriirie. Amen. Wira uria Ngai akuhete umenye no utaukwo. Amen. Wira uria Ngai akuhete umenye no utaukwo. Mwathani arogocwo tiguthira tuthirite kawangware ni nditi tugiritie. Mwathani arogocwo ni nditi tugirite. Hallelujah. No kirutwo riri ni uyu gitwaro riri ni uri ungi ni gukoragwo na mbara. Ngai amurathime muno. Amen. Na mutige guikara ndundu itari na Ngai. Amen. Ikara indundu ciena Ngai andu akawangwa. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tigai guthirite no. Hallelujah. Amen. Tigai gwika atia guthurite no. Igongona riothe rirathinjwo mburi ti ria Ngai na ti ria kigongona giki. Hallelujah. Magongona mothe uguthie maguitwo thakame hatuko pamoja na wewe. Amen. Mwathani arogocwo na ni kabangwire ni ugutahikwo ni wega wa Ngai kigongona-ini giki. Ni ukuregwo ni wira wa Ngai na ni ti ngukorwo nguregete. Igongona riothe uguthie ria guthinjwo mburi tutire ngwataniro nario. Amen. Ndire ngwataniro nario na ndire ho igongona-ini ririko. Bwana asifiwe sana. Na kanitha witu ndwikaga harambe tareke ngumburire thiri ploti iria turagura ni ya milioni 22 na ni nyoneku. Bwana asifiwe sana. Na gutire harambe tugwika tondu Ngai ni Ngai, tondu Ngai ni Ngai. Tigai kundukania, ndukahurithie Isiraeli, ndukarugame ithenya-ini ria Akani wa Karimi kuhotithia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ni nditikitie Ngai mutongu, nditikitie Ngai wa kuinamirira andu mahe. Bwana asifiwe sana. Nditikitie Ngai mutongu na ngirikia kuriha gia kawangware njerekere kia 44 na kio ndihe. Mwathani arogocwo tondu Ngai ni Ngai. Na ndiretige nduretigira o mukinjira mukikuiraga mwanyonete hwaini. Bwana asifiwe sana. Mwanyonete hwaini gutire wira tutekuruta ona wakorwo wi wa bilioni uyu kanitha ni ukuruta thiini wa ritwa ria Jesu to twitikitie Ngai mwene indo. Mwathani arogocwo na nie ndikuinamirira arume, ndikuinamirira atumia mangurira ite cia kanitha. Bwana asifiwe sana. Nguinamirira uria unjitite, nguinamirira uria uthurite, ucio niwe njitikitie. Mwathani arogocwo. Noga muri muigua ngimutuma handu kandu akangore ati thii murehe mbeca cia kugura ploti. Ngithidia mwirite tutikara miaka 5 tutari nayo. Riu ri tagithikiririei Ngai ni egwika undu mweru. Na Ngai ni ekuhotana na ndukae kuruta wira wi naguo ya no ni ucuthireirio ni muraika ukonio munabii uria nengerete kigongona giki njira icio ragera ni ciageraga. Wi muthuri tiga icera ria atumia. Njuguna witu ni endete kuingira kitchen muno na ni ndamukaniria na akeigua tondu kitchen ni amakoragwo kuo atumia. Mwathani arogocwo. Amen. Wi mutungatiri tiga icera ria atumia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ikara watu wa gutwika mundurume twika mundurume watu wa gutwika mutumia twika mutumia no ndukahotithia Isiraeli tondu giciria ni kuhotwo ni ukugerera ruo-ini na nie tinie ngukorwo ngiconfirm kirumi giaku na ndingienda. Mwathani arogocwo. Uguo ngihurirwo thimu witwo uga ni ndaigua na ni ngoka. No tige kunjira bishop ni ekugiria uyu ndari kindu angihota kugiria kiria ngiragia ni waganu na magongona ma daimo no. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni twari na mutungatiri umwe wamuritwo no Ngai akiambarario ni Ngai na njira nene muno wira-ini wake kuria arutaga akiambiriria kugarura githomo na giki ungigarura menyagira gwa kwanyu. Made ya mbere gugithinjwo mburi igiri, imwe githinjirwo murango-ini haria endagiria na iyo ingi githinjirwo kioro-ini. Akirwo riu nigetha biacara ni wethereme ri na wira uyu thie wega ri
tathiũrũrũka nyũmba ĩno yaku na tatha na thakame. Ngĩmũria mũrũ wa ithe witũ, nĩ wagarũrũka? Megũkĩte tũrĩanĩre ranji. Ndirĩ na mbũri ĩno na twathĩnjwo na nĩngwenda gũkũrehera kũgũrũ. Ngĩmwĩra nyama cia ngoma ndikwenda, nĩ ndagũkania. Haya, tũgĩikara na ũtonga wake na ũnene wake na hinya wake, akĩona anga Theophilus gũtirati Mwathani arogocwo. Jumatatũ ĩno ĩngĩ akĩrwo no nginya mathĩnje mbũri. Marĩ mathĩnje mbũri mũgwanja. Magĩkinya makĩng'ea ya mbere, ngĩmera nĩ mwaite ĩngĩ, makiuga mũndũ ũcio akoragwo haha. Mwathani arogocwo. Tondũ mũraika ũrĩa ũtungataga andũ a Ngai ndakomaga we ona wakoma. Ndũngĩnjĩhitha na wĩhithe mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ mũndũ njohete na ndirĩ na mbara na mũndũ. Niĩ mbara yakwa nĩ ya kũrũa na ngoma. Bwana asifiwe sana. Ndirũaga na mũndũ. Ingĩrũa nawe ndũngĩtigara. Mwathani arogocwo. Ũguo ndokaga ũrĩ mwĩyũmiei na mwĩmenye. Na tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Naguo ũhonokio ũcio rĩ, nĩguo ũrĩa anabii arĩa marathaga ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũngĩgatuĩka wanyu. No nĩ mwaũteng'eririe. Ũngĩgatuĩka mũkĩũteng'eria. Tiga gũteng'era. Na ndirĩ mũndũ hingĩrĩirie oke anjĩre mũthee ndĩrenda gũthiĩ harĩa nguohe. Thiĩ ho na Ngai akuonekanĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ niĩ ndirĩ kĩonohu kĩrĩkũ. Rĩu ona ndagĩa rĩ, wa mbere rĩ, Bwana asifiwe sana. Ona ndagĩa kĩonohu rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩraruta? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime andũ a kanitha wa Kawangware na mũtikenderio guoya nĩ mũndũ. Na handũ kũigua nĩ ũgũthiĩ rĩ, wĩ muohore. No menyere ndũkae kũhotithia Aisiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũhotithia kĩ? Aisiraeli. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso, mataha marĩa Jesu Kristo okire gũtaha nĩ maiganu. Tareke ngwĩre, ona ingĩtungumania, ona ndĩ hake mũhu, ugĩte nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgũ? Ndũgĩthiĩ kahoro takĩrĩ muohe nĩ gĩthire wa nding'ũri na wa ngarĩ wa kuria. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩrakũgia? Kawĩyũĩ. Wandũ tige gũthiĩ na ngungo, thiĩ kahora na nĩ ũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu andĩkagwo wĩra nduka-inĩ ya kwendia spare part. Akiuma ho akoima na experience ya kwendia. Angĩiga wĩra wa spare part, ndũgatinde ũkĩmũria. No angĩiga ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu, no ũkamenya. Na angĩiga ihinda rĩake rĩkinyĩte, no ũkamenya. Mwathani arogocwo. Tareke ndĩmwĩre, tũtitigĩtie haraihu Jesu agĩre kanitha. Ũguo rĩ, wĩmenye na wĩtaũkwo na ndũkahotithie Isiraeli. Ũndũ ũrĩa ingĩrega nĩ magongona kũingĩrana namo ma gũthĩnjwo mbũri, tondũ nawe ngĩkwamũra ndiagũthĩnje. Ndithĩnjaga mbũri niĩ. Nĩ njũĩ thakame ya mũrũ wa Ngai nĩ njiganu. Mwathani arogocwo. Ndithĩnjaga ndegwa, tiga ũguo. Ona arĩa manaruga gũkũ ndirĩ ndetĩkĩra kana wagĩtukũ tiguo. Ona ngũkũ ithĩnjĩrwo gũkũ ciũkaga ciĩthĩ tondũ ndingĩtukania. Na ũhoro wa kũmenyera kĩgongona nĩ mũritũ na nĩ ũrĩ hinya waguo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega andũ a Kawangware. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai. Na Ngai amũtũmĩra mũraika wa ũguũrio. Ngai amũtũmĩra mũraika wa ũtheri. Na Ngai amũtũmĩra mũraika wa ũhotani. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka, Ngai arotwaranaga hamwe na inyuĩ. Na inyuĩ mũtirĩ ahote, mũrĩ ahotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩregwatia Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩratigire wĩ. Ũguo nĩ irute wĩra ũrĩa kwagĩrĩ. William Samoei Ruto na deputy wake marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩ. Tũtirenda kũmenya ũhoro wa past. Niĩ tau nĩ njetereire Ruto angoithĩrie kamũtu, nĩ njetereire angoithĩrie kabataraica. Ndirenda kũmenya kana Uhuru ararĩ kuo kana ndararĩ kĩ. Ona we harĩ ũrĩ ruta wĩra ũtekwĩgwatia gĩthire wa nding'ũri, ndarĩ handũ akũnyitĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
nĩ mũraigua ta mũkũhotha rĩngĩ tondũ kĩu ningĩ nĩ kĩhunjio kĩngĩ. O gĩikare ithe andũ a Njetha-inĩ rũgamai. Ngai witũ, haleluya. Maundu maundu no me mundu ecuranie Jehova na magai meri makugayania na nĩ akahe mũndũ na ndericũkwo kale igũra imatu kana mũige nĩire watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nuhu nĩerire andũ tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkire. Amen. Nĩ wega Pastor Irũngũ. Ngai amũrathime andũ a kĩgongona kĩa Njetha-inĩ tondũ mũtiharacĩte andũ aya. Wahota kwĩrumĩrwo ha kana wĩrathimĩrwo ha? Ugai Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ngoro ya kũnyita ageni ũgeni. Ona ithuĩ rĩrĩa tũgathiĩ kwao no magatũnyita ũgeni. Ngai ndũkanareke tũhĩtithie mũgeni njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ nĩ mũmenyanĩrĩire na mũgatiranĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Noguo tirĩrĩire mũrũ wa thoguo nĩguo maũndũ maku maratirĩrĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo tirĩrĩire mwarĩ wa thoguo noguo maũndũ maku maratirĩrĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tũrarĩ na wĩra ũrarĩ mbere itũ wa Pastor Gĩtaũ na Ngai amũrathime. Andũ othe manyitĩrĩire Pastor Gĩtaũ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ twatũmĩte Pastor Monica oke atũrũgamĩrĩre na nĩ ndarĩtie na Pastor Lucy kana ndiarĩtie nawe. Mũndũ ũrĩa ũngiaga gũkũ reke ndĩmwĩre no nĩ Mwai. Mwai ndanginyithagia we atĩrĩrĩ ugire atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngamwĩra nĩ twaririe na Pastor Lucy. Ningĩ rũciũ akariganĩrwo. Atĩrĩrĩ nĩ ũramenya nĩ ũmũthĩ. Ũyũ ndanginyithagia thĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ngĩkĩmenya wĩra nĩ weka atĩa. Nĩ warutĩka wega. Ũcio nĩguo ũndugu na ũndanda. Mũndũ wothe wakinyithirie magũrũ make kwa Pastor Gĩtaũ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mwatũhumbĩrire handũ tũtangĩhotire kwĩhumbĩra. Mũgĩtũrũgamĩrĩra handũ tũtangĩahotire kwĩrũgamĩrĩra. Nocio nĩguo wĩra wa Ngai. Nocio nĩguo wĩra wa Ngai. Wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndakwĩra rũgendo rũu ruothe gũtirĩ mũndũ ũngĩ wangire no. Mwathani arogocwo. Ona hata itaraigua wega. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wakĩawa nĩ ndĩraigua na ndĩramenya ũrĩa kũha. Mwathani arogocwo. No maũndũ marĩa me mbere ona tũngĩgeria kwĩgarũra ũguo na mũtumia wakwa tũtingĩhota. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũtwara Pastor Gĩtaũ na kũmũnyitĩrĩra ta ũmwe witũ. Thĩna nĩ ũkaga, ũritũ nĩ ũkaga, na wĩna kĩande ũngĩrĩrĩra. Ngai witũ arogocwo. Ũguo andũ arĩa othe muimagarire Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũngĩ tarũgama inyuothe ndĩmũcinũre mũrĩ inyuothe hamwe tondũ ndĩrenda kũmũcinũra. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũcinũrwo nĩ dadi. Mwĩre nĩ ũkũgimara. Kwĩ handũ ũrĩtũmwo wĩ wiki na no nginya ũthiĩ ũrute wĩ. To nginya Reverend akorwo ho na to nginya Bishop akorwo kĩ. Mwĩre we nĩ ũkũgimara we. Na ndona nĩ ũrambĩrĩirie. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ nĩ mũronanirio ũgima mwega na ũtungata mwega na thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Tũtigũkĩria hau. Reke twĩte Reverend witũ atũhe kĩrathimo nĩgetha tũinũke.
Mwireni karibu maito wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Tuhe kirathimo. Ngai nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watuhe na nĩ tondũ wa mathaa macio. Rĩngĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩarĩkia kũrutĩka, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndahitha ndungata ici cia athuri, ndungata cia atumia, ndungata cia anake na cia airĩtu, ndungata cia twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ona ndungata cia ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndamahoera rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai na tha cia Ngai irotwarana hamwe na andũ aku. Na tondũ warĩkia gũtũmomorera magongona mothe mũgwanja, rĩu hagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ namba 8. Ũndũ ũcio ndĩetĩkia kuma ndagĩka ĩyo magongona ma momoro watũtonyia thĩinĩ wa namba 8, ũguo nĩ kuga hena kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũrotũma kĩambĩrĩria kĩerũ gĩkinyanĩre kũrĩ andũ aya. Ndamahoera hinya mwerũ na thayũ na gĩkeno na gũkirĩria na gũgweterera. Matugio marĩithie no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Na mũririkane Friday ĩrĩa ĩngĩ yũkĩte nĩguo tũgakorwo twĩna mahoya gũkũ ma monthly prayers. Koguo ĩra mũrato cia goka na ndakanatĩre. Mwĩre ndĩrenda gũkũrathima. Cenjia mũrato ũcio tũmwatindania nake. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ wĩ maũndũ mega. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ wĩ maũndũ mega. Ndũkĩmwĩre. Aha. Aha. Tũrathiĩ nginya namba 8. Haya, thiwe mũrata wa kerĩ. Tũrathimane, oye rathĩra mũndũ wĩ maũndũ mega. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Hallelujah. Hallelujah. Kũmenyagĩrĩre Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Namba 3 etha ũcio ũngĩ. Rathima mũndũ, rathĩra mũndũ wĩ maũndũ mega. Tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Na kũmenyagĩrĩre Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na ma. Tũretha namba 4. Tũrathimane, oye rathĩra mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane, tigĩrĩra nĩ wetha partner. Rathĩra mũndũ ma. Jehova rokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre ndathi gwetha namba 5. Tũrathimane, rathĩra mũndũ wĩ maũndũ mega. Rathima mũndũ, rathĩra mũndũ. Haya, Jehova rokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova rotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova rogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Namba cigana? Haya, tũrathimane,
athira mundu maundu mega turathimane. Haya, Jehova rokurathima na kumenyagirire, Jehova rotuma uthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake, Jehova rogutirira githithi giake na tume ugiage na thayo. Number 7 no mukenerera muno turathimane. Rathira mundu Jehova rokurathima na kumenyagirire, Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake, Jehova rogutirira githithi giake na tume ugiage na tha. Riu ucoke giti-ini giaku nigetha werekerie kirathimo kigongona-ini. Namba cigana? Namba 8. Haya, na wine hanini. Haya, makofi kidogo. Rathira mundu maundu mega turathimane. Rathima mundu, rathira mundu maundu mega. Haya, pinduru. Haya. Kayo obire atema nesiode aneka na moyo na biebe nesiode no ediano aline atiana na modo atiana tigega modo heja atetora di mane diga modo radera modo tora di mane radi mamodo radera modo mahodo me. Haya, radimo kigongona. Amen. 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 Kanitha wa online marathimei na mumenyagirire, Jehova rotuma uthi wake umwarire na mukinyagirie wega wake, Jehova romutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Hallelujah. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Tera murata uthie kalenda-ini yaku, torota murata umwire uthie kalenda-ini yaku, umwire mweri wa 10 tariki 20 uka make sure nuoka guku Njatha-ini gugakorwo mashujaa day muthenya wa Kenya. No wewe shujaa wa Kristo, niwe twiruga. Haya, mwire niwe twiruga muthenya ucio ugoka guku na uke na murata, tuke turianire tunyuanire tugicokeria Ngai ngatho ni mwaka wothe gukorwo ari hamwe na ithui. Amen. Mwire ndukanatere. Hallelujah. Haya, turuke kidogo sasa. Hallelujah. Woo! Haya, makofi ya Yesu. Haya ya ya ya. Ngeni saga kuana mwathani Yesu ya. Hapana.
Haya, arudie hiyo, rudia hiyo. Haya, makofi ya Yesu. Wapi nduru ya Yesu? Woo! Nabi saga kuona mwadhani. Woo! Sadaka kena. Woo! Yeso de moga. Wapi nduru ya Yesu? Yesu iragi orake. Firas TV, Murata wa Ngai. Firas